Mohoro ma thaa ithatu atwarithia a nduthi ni maiketie mukayo munene wa kiria marauga ni kurikio ukombo-ini wa nduthi cia ngombo ni kambuni imwe iria imakombithagia nduthi na gucoka guciriha na marihi maiguru ma njoherera na kuri aria maremwo ni guciriha amwe magakora nduthi ciao ni ciatahwo. Kuringana nao hari nduthi ibatie kuma ciringi 100,000 muthia-ini wa uhoro urakora mutwarithia akoraga akiriha gatagati ga ciringi 250 nginya ciringi 300 hari nduthi imwe. Na ta uria Julius Kareithi wa munene aratariria tabarira-ini itu ya ng'ano cia nduthi, amwe ao ona ni marekora makiruta mioyo kumana na murigo wa ngombo ici. Mubango uria warongoririo gukuranya na kenyingi kuma gitiraingi-ini kia ukia. Mubango uria warehirwo ni uria wari president wa gatatu Mutigaire Mwai Kibaki wa kuruguria ukui wa nduthi bururi-ini. Riu uroneka gutenderia thabari ya ukui wa nduthi kurumirira kiria atwarithia marauga ni kuingirirwo kwa ukui wa nduthi ni turia neme aria mamagagite na kumarikio kombo-ini wa ngombo. Icera ria ng'ano cia nduthi thitĩnji-inĩ ngũrani cia atwarithia a nduthi riratũngwo nĩ kĩrĩro kĩa jeshi ya nduthi kĩrĩa gĩtaiguĩkaga kaingĩ, amwe matitikĩte mũrigo wa ngombo cia nduthi iria mathũkũmagĩra magacunuka ciande. Ihinda nĩ ikinyu rĩu tondũ na bũrũri ũretwo wa ũgatuzi ũguo andũ no nginya mangĩgarũrũka, na ona thirikari no nyende ingĩrĩre tondũ faini ĩrĩa tũrahũrwo nĩ nyingĩ. Rĩu mahatĩrĩirie andũ mũno na imwe na ikahinyĩrĩrĩka mũno tondũ o mũndũ akomba tingĩ mararĩkia na mba nene hari andu 10 makomba andu aria marikagia ni eri na ni thutha wa kung'ang'ana muno. Riu ungiona tukinyite handu ni turoka ri kuhoya thirikari ni turona ni ma generation ino ni guthira. Mutego-ini uroneka kunyitukia aria matangihota kwigurira nduthi na mbeca baribari. Atwarithia marekora makihorokera irima-ini ri ndumare ya nduthi cia ngombo iria ingi makombire matari na utheri muiganu uria mabati guciriha, na haha niho maundu marurire. Waigagira agree 20 deposit waigare agree 20 deposit ugacoka kuringana nao weekly ni urariha 3,430. Koguo ukiriha na miaka iri the total amount irio gukorehete ni 288, whereby ni ta double ya uria nduthi irauma. Ino ndihagira 315 o muthenya. So far ukioya nduthi ino ya ngombo ino ya ngombo ikoragwo iguru tondu ukoraga ino ri ingikorwo nduthi ni 160 ukoragwo ukiriha 200 ila ma 40 kana 200 ma 60. Kuratuika kambuni imwe iria iheanaga nduthi cia ngombo iragathika marihi ma iguru ma njoherera, na kuri andu ingi aria moete nduthi na ngombo amwe marekora magiciriha maita meri ma uria ibatie kuma. Kwa muhiano nduthi ya ciringi 100,000 mutwarithia arekora akimirihira gatagati ga ciringi 200,000 nginyagia ciringi 300,000 kwa ihinda ria mieri 18. No reke ngwire nduthi yakwa yaiyo ndamerire nduthi ni yaiyo no riria mathibotire mandeheire mathire magĩũkana tũwaya tũtatũ atĩ makĩnjĩra nduthi yakwa nĩ mwana kũrĩa rutĩirwo turaka. Nĩnyonaga andũ acio ta mathiaga rĩngĩ makanyita mũici ũcio tondũ turaka nĩ yao, safi menacio, insurance nĩ yao, mathiĩ manyita mũici rĩngĩ makanegotiate nake makaheo mbeca kana magakĩheo nduthi. Niĩ andũ acio ndũrĩ ingiuga andũ acio na mangĩgũkombera nduthi magũkombagĩra mena nia we ũremwo nĩ kũrĩha, andũ acio moke moe nduthi yao. Ningĩ ona kono magukombere nduthi ndũngĩhota gukomberwo nduthi, andu acio matigwo na safi na makunengere safi imwe na andu acio nduthi yao ni mekirite turaka. Uguo ugithie kurikia nduthi ni yuraga hatiri undu mekaga na nduthi iyo ni iyo na iyo kero ya rori na guku na ringi ya rori na guku riu wakora ni maramba gugutebebia. So far ngithi kuoya nduthi no ona ndarire na manager ucio ngimwira magiru marore muno matigakorwo uria otirana turaka niwe uithagia nduthi icio tondu ukoraga uraiyo nduthi tariu hindi yo ndaiyo yakwa ri twahurire thimu na Evans gwituika nduthi evet na tukirwo tutigana nayo ni mekumirumirira no nduthi tugicoka kurumirira yarutirwo turaka Ngong
Mũrigo ũyũ wa gũitĩrĩra thithino ya atwarithia a nduthi irima-inĩ rĩtarĩ mũthia ũtũmĩte atwarithia kũhanyũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa thirikari ĩyumĩrie kũmahatũra na njĩra ya kũmba mawatho marĩa marĩhũthĩragwo nĩ kambuni ciothe iria maheaga ngombo amu kũrĩ na arĩa maramakungĩria wara. We are still complaining tondũ tũtirĩ satisfied nĩ ũrĩa mareka. Though we are following up nĩguo tuone how to go tondũ ndũngĩrĩhwo kĩndũ ũcoke wanjĩrĩrie kũrĩa upia wagĩrĩirwo kũrĩhĩra harĩa watigĩire. Ogo watigĩtie ngiri 20 ũrĩkie icio 20 nduthi ĩtuĩke yaku. Tarĩu no ngĩtuĩria no nĩ andũ aingĩ a nduthi tingĩ mahotaga kwĩhumba wega ĩta matereba marĩa mangĩ ma ngari kana ma personal ũũ no ũtawĩra ta ũrĩa ũngĩ. No thirikari nĩ kwenda ingĩrĩre tondũ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku na tũkahinywo pio. Sasa nikachukua simu nipigia watu wa hii kampuni juu ni pikipiki ya loan. Kuongea na wao hata sikumaliza dakika 5 pikipiki kashuka hivyo na Rongai. Tukaiona tena ndio hii imepitia wapi? Kujua jaribu kufuata tumeifuata mpaka Rongai. Imepotea kwa macho sijui iliingia wapi tukaikosa mbele. Makĩitũrũra kũrĩ ng'ano cia nduthi atwarithia makauga mũrigo ũyũ nĩ ũtũmĩte aingĩ ao marike mĩrimũ-inĩ ya meciria na wa gũtua nda makĩria gũkerekana kũrĩ arĩa merutĩte mĩoyo magĩte wa kũmateithĩrĩria. Tondũ rĩu mwanake aruzi hope harĩa tarĩu twĩrĩga gũthika ũngĩ weitire thutha wa gũtahwo nduthi rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgũthiĩ na level ĩyo kweli nĩ ũkombo wa thirĩ. Ndathiĩ gũkĩrĩ imu kũrĩa kwao manjĩrire atĩ nduthi ĩrĩa ĩngĩ mangĩhe ndĩmĩhũthĩre kũrĩha rũni rwa mbere na ndĩhe rũni rwa nduthi ĩyo ĩngĩ mekũhe. Niĩ ngĩona atĩrĩrĩ aya ona kũbuatĩrĩra rĩ nao kũnyamaria maranyamaria. Ũngĩgeria ihinda rĩthire ũtarĩkĩtie kũrĩha bado nĩ mahũraga mũndũ penalty ya kana ko 5% makũraga nĩ ta reducing balance ũrĩa mbeca iranyiha no ũrĩa ũrathire kũrĩha ithiaci ciarĩte o wiki. Rĩu ningĩ mahũragĩra mũndũ thimũ mũno kwanja wakuhĩria kũrĩkia makwĩraga igĩrĩra mbia cigana ona tũkũnyihanyihĩria iria maramenya ndũngĩona tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩng'ang'ana. Mũmbunge wa Taveta John Bwire nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makinyĩirwo nĩ kĩrĩro gĩkĩ na nĩ arĩkĩtie gũtemania ndereti ya kũrorwo werũ kwa watho ũrĩa ũramataga honge iria iheanaga ngombo mbunge-inĩ ya bũrũri kuona thengia ya rũhonge rwa nduthi gũkorwo rũgĩthukĩra bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya nĩ rũtiganĩrie. Gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa gatiba ya bũrũri kĩhete thirikari hinya wa gũkinyĩria andũ ethĩ mĩeke ya tabarĩra cia ũkũria gũteithĩrĩria andũ ethĩ gũkinyĩra mĩeke ya mawĩra na mathomo hatarĩ mĩhĩnga. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũrang'ang'ana biũ anake mo nĩ ũndũ wa gwĩka no rĩu nduthi ĩno nĩ yamba yahambĩrio igoti nĩ thirikari ndĩragũrĩka atĩ cash. Rĩu twathi kũrĩa nĩ tũkeretie kũrobĩ kũrĩo no ũigua magũtwara ithueri nĩ tũkũrora ũndũ ũcio no gũtirĩ ũndũ ũroragwo. Tarĩu harĩ ũmwe kuagĩra haha ũguo rũgongo icio yake etagio 5,000 ihinda rĩa thia kĩambia gwĩtio 10 na hĩndĩ ĩyo mbeca irongerereka we ndũrĩ na nduthi koguo ndũrĩ wĩra ũkambia gwĩtio 20 ĩgakũritũhĩra mũno yendagio kĩonaga na no ũmĩone na mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio warora ũkona we watuĩka ngombo yao ya thirĩ. Cia nduthi kuma Matasi ya kaunti-inĩ ya Kajiado njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Rũgano rũu rwa Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ruo rwatiria mohoro maitũ ma thaa ithatũ rĩu twĩ mathaa-inĩ ma Kĩmũrĩ na Michael Njenga nĩ ndĩramuona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Kwerwo atĩa rũcinĩ Njenga? Gũtirĩka nawe mũthuri no ngawe. Ona ndĩ na thayũ. Karebi ndakĩrũringithia wega. Mũno kwanja kĩgoco rĩ. Nginya ngũiguĩte ta ingĩingĩra. Ona ni nguonete ta ingĩingĩra. Tũkinya ikinya rĩmwe merĩ nake hau. Very nice. Yes. Tũgĩkiuga weekend ĩno nĩ ũgĩkĩrĩria rakĩrĩkĩrĩra. Na twacokia ngatho mũno. Nĩguo. Niĩ ndikĩrĩ na thuri mwena ũyũ. Rĩu wetwarithia mwena ũcio na thuri ndĩrakuona mwĩbangĩte mũno na niĩ thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ngagĩbanga nĩ tondũ wa Sunday Ngogoyo. Asanti. Thengiũ mũno Njenga. Ngatho nyingĩ mũno na asanti sana mwĩroreri witũ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ thayũ. Tagwo Njenga wa Mbũyũ mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Reke twambe tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũigue nake Mũigai wa Njoroge ena mataro marĩkũ.
Sokerie muthurie ke tige sokerie mwanake ne tuonire tukiorera turuka-inĩ cia tunyani tukinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mogo witũ maitũ wanjikũngomang'ani nĩ njũru cio cia irigũrire warĩ mũirige mũciari na mũciarwo makĩigana naĩ thau mũgiro na kĩrumi kĩhũthio ndini na gĩthomo cikĩiganania andũ ũthingu na ũtheru ũkĩũmbũka ta ndogo ona mathakarĩtio nĩ nguo nĩcio nja cia mĩtugo irathiĩ na njĩra nĩ tuorire tukiorera turuka-inĩ cia tunyani tukinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mogo witũ Wanoria wasiara wakaugĩrwo ngemie aroigithia ithe na nyina mbumuthenya akamatĩka nginya mbĩrĩra-inĩ nakĩo kĩrumi gĩgakĩmũikia moko gĩtino akamũrutia na mĩena yothe aregagwo akaregwo nginya nĩ irio nĩ tuorire tũkĩorera turuka-inĩ cia tunyani tukinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mogo witũ maitũkĩrĩra kĩogũri nogũranie gĩakĩrirwo nduma nĩ mbarĩ ya Wangũ angĩgweterwo cia mwatĩ na rika marũgaga igũrũ makiugaga icindwe nacio ndwarika marĩa na njiarwa ciao nĩ tondũ nĩ makĩregire gũtwara indo kũrĩa thoni mĩrimũ ĩthire mũtugo werirwo ndwĩthambagwo rũĩ nĩ tuorire tũkĩorera turuka-inĩ cia tunyani tukinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mogo witũ ngatho nyingĩ mũno atĩ tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha kũringana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ bũrũri ũyũ na mũno handũ hetĩtwo andũ gũthiĩ kwĩyetha na kwĩgĩra na gũthiĩ harĩa kũhona ndona ta tũracoka matano thutha. Karibu sana mũthuri wa Kĩvoi. Ngatho nyingĩ. Thayo mũingĩ wa Ngai. Karibu. Ndũkĩrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo.
na thikå icio tåtonarĩte kuma twĩrĩgane nĩguo no to thayũ ũrĩa na ũhoreri wa mbarĩ iria citũ amboi no amenya tũtirĩ thigithigi amboi nĩ njũĩ matirĩ mbara tigane twakĩmagweteire ũndũ ũcio ũngĩ wa mwegega tũgĩkorio rĩ nĩguo karibu sana gũtirĩ na ũndũ naingĩ tũrĩ akenu njuga yakwa ndĩ mũkenu niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ngeithie mwĩroreri no cio tũthikagĩrĩria na agatwenda niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ndĩ mũgathingia wa mbarĩ ya cai na ningĩ nĩ mũthuri wa rika rĩa Maina njiarĩtwo gwitũ Nyĩrĩ Tetu gatũra kanini getagwo Mũkarara Nairobi nĩ gũikara mũno kũrĩa Ruiru bypass ndiratũmirwo ngeithi kũrĩa twathiĩte ũthaya ndakwĩte nĩ ngũthiĩ ũthaya nĩ wanjĩte nĩ ũthiĩ ũthaya kũrĩa kwa Wawerwa wa thitima na ndahingire na kanya ga kũhe nĩ maiguire ngiugĩra harĩ ngathiĩ makĩnjĩra wagĩũka ũkĩgeithania ndiagĩcikinyia gũkũ ngiuge acio mandũmire nĩgetha igĩkinye na matũthikagĩrĩria mũno na magakenio nĩ ũhoro ũcio koguo ndarehe ngiri ciao na rũgũithire wega ngatho nyingĩ Taiga ana wacoka kana ndatigĩte China Taiga nĩ umire China na twarĩ nao na gĩcũkĩ na maranjĩra atĩrĩrĩ we ũririkanagie mũthuri ũcio tau ndona nduthi ciora nĩ hara ndamũririkana ndaririkana nduthi ndendagi anjĩraga arĩ okuo na mbũri yake ĩrĩ o muoyo no tũkarĩa ndiũ kana tũkarĩa ĩkĩrĩ ndũndĩre maita merĩ kana tũkarĩa te tondũ twanerĩrwo nĩ ĩrĩ ona nyuki wanĩkĩrĩte mbũri ĩyo nĩ ndegwa ĩkorwo nĩ ndegwa tũgũkanya nyuki ĩyo Taiga tũrĩ ithuothe asante sana ngatho nyingĩ mũno Mũruti Karanja karibu gũtuĩka nawe ndigwĩte kunuka na cere ona ndikĩrĩ mwega tũkwĩyũmia o kahora o toguo ũkiuga mbarĩ ciakwa ithuĩ tũrĩithĩra andũ tũrĩ arũi no nginya ithuĩ tũhorere ithuĩ kũhutio hanini ũũ tũtiorotaga tũgire nĩ morotaga kamwe makahũra ona tũkora andũ mararora tũkaingĩrĩra nĩgetha na niĩ nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri ndĩmũcokerie ngatho nĩtũmwendete mũno ona ĩkorwo nĩ inyuĩ mũtuonaga na niĩ menyaga ndĩramuona ndĩ mwena ũyũ ucio nĩ gwakinya tekinoronjĩ ĩyo tũkamenyaga arĩa maratuona ndĩmũgeithie njĩtagwo Karanja wa Mwangi ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria ndĩ Mũihwa na Angũi mbarĩ ya Mwenda gwitũ kĩhumo nĩ Mũrang'a Rwathia na hamarika merĩ marĩa twĩtaga Mokũri wa thĩ kana mawathani ndĩ wa rika rĩa Maina karibuni sana nĩtũmwendete nĩ inyuĩ mũtũmaga twenjere kĩrĩra gĩkĩ na kinyi nĩgetha tũgacoka mwagĩirio mũno haya mũthuri auga thayũ Mike nĩ Waimeri wa Gĩthĩnji mũithia geni wa mbarĩ ya Chege rika nĩ Mwangi Maina nĩ awa thayũ mũthuri akauga ũndũire nĩ ũthingu wa mũndũ mũirũ mũhoria mwaki wa kwene atigaga kwao gũkĩhĩa thayũ nĩ twanjĩrĩirie gũkorwo tũkĩrora na mũno makĩria ona mũthenya wa iyo twarĩ haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũithe ithe wa mũndũ nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ gwa kahinda-inĩ gaka nĩ tũrona ũithe ũtarĩ ho mũno already ona ciũria nĩ cianjĩtie kũingĩra sasa aki please niulizie juu siwezi dem our boy after baba mlezi nitafanya nini no na nĩũkũrikana ciũria tuoragio last time baba anyuaga akametuĩra na ndirenda gũtua mwana rĩtwa rĩake tondũ no njũĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ciũria ici rĩ reke twanjĩrĩrie haha kĩndũ gĩgwĩtwo ũithe baba wa mũndũ ithe wa mũndũ ũithe ũcenjagia atĩa nginya mũtũrĩre na ũndũire witũ ũithe ũhana atĩa ũndũire-inĩ witũ wa Gĩkũyũ nĩ ngatho ũithe nĩ kuga he mũndũ wĩna ũngĩ thutha wake nĩkĩo aretwo ithe nĩ tondũ nĩ ithe ũrehete ciana thĩ na ciana icio nacio ikamuma thutha ikĩmwĩtaga baba kana awa ũguo hau nĩho ithe rĩrambĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka ithe atakĩrĩ na mũndũ agĩciarĩte rĩu rĩ tiga hihi ũrĩa wĩtagwo ũyũ nĩ baba tondũ mũndũ ndakiugaga nĩ ũrĩ baba rĩu ĩkana karĩa gũciarĩte na nĩ hega mũno tondũ mwana ũcio arakũrio na kwĩrwo ciugo icio getha anyite ũithe nĩ kuga atĩa rĩu ithe wa mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa ũciarĩte mũndũ na agagĩkorwo ena mũtumia mũciĩ na nĩgetha makĩgĩe mwana ũyũ nake arĩkia kũrehwo thĩ bata to gũciarwo bata nĩ gũciarwo na kũrerwo
na guciarwo na kurerwo ri ni hora muhera uithe ni atiriri nyina wa mundu akihe mwana runyondo ri na kaithe wa mwana ndakumuhe runyondo ni tondu Ngai ni agayanitie mawira Ngai akagayania mawira ati nyina wa mundu ahe mwana nyondo amurugire amuhe kirira kiria tugaga ni ruthiomi nake muthurire oke na kirira ni kindu kinene nene kwi ruthiomi ni tondu ruthiomi ni rugayanie ni ruhuthie ni mutumia nigetha mwana ahote kuruigua ni kiruretwo ruthiomi mutumia ahe mwana ruthiomi no ithe aheanaga kirira kiwatho ahe mwana ucio aheane nyumba yake ri yothe kuma nyina aheane kirira nigetha kigayukanio uguo mwana ri ni ariragwo maundu maya ni baba urauge ni thoguo uraugite na thoguo araugite maya uguo uithe ukambia haria ati ithe niwe wathanaga muci uyu na ithe niwe uthamakaga muci uyu uguo ciugo ciake ni huthu muno akauga nie guku gwakwa kiu nä kiugo kä ambä mundu nä ambia kå igua kwä na ithe mwene kå u niä gå kå gwakwa ngwenda tå ikarage å niä gå kå gwakwa andå no nginya matä aciari arä me mbere yao niä gå kå gwakwa no nginya andå mamenye nä kå rä Ngai å rä a tå hoyaga må thuri akanjia kå heana kä rä ra kä rä a kä watho nä getha å ithe wake å rå me nake nyä ra akanyita rå thiomi rå rå akarå gayania akauga atä rä rä ciana no ciage kå nyita nä kä irerwo nyina akanyita ciana meriko-inä akajia kumena atiriri ni muiguaga uria thoguo ugaga ciana ikauga ni ni njigua akiuga no ndimenyaga urerewe nyina akamwira riria uigua thoguo akiuga uu ri atwiraga uu ni mumenyaga nie ndaumire kuria nigetha njuke guku ndimurere uguo ciana ikajia kumenya ati nyina ni kuhikia ikirio ni ithe naguo uithe ri urugamirire nginya kurehe nyina muci uyu na nigetha o maciarwo uguo nyina akoragia ciana ati baba haha ri gutiri mundu wagire gukararania na watho wake wa muci uyu thina uria munene na ithuĩ tũrĩ naguo nĩ atĩ nĩ twakĩtũgĩria rĩtwa mũno ithe na noguo rĩkĩagĩrĩire nĩ tondũ ithe ũrĩa wĩ gũkũ aragia ũhoro wa ithe ũrĩa wĩ igũrũ nĩ tondũ gwĩ ithe wĩ thĩ ĩno na nĩkĩo tugaga rĩrĩa tũkũhoya ithe witũ we ũrĩ igũrũ nĩgetha tũteithũrane tũraria ũhoro wa ithe ũrĩkũ ũmũthĩ tũkwaragia ithe witũ ũyũ wĩ gũkũ tondũ na Ngai nĩ ũyũ ũguo rĩrĩa twĩragwo rĩrĩa maandĩko-inĩ twĩragwo atĩ rĩrĩa mũkũhoya mũkaugaga ithe witũ we ũrĩ igũrũ baba witũ we wĩ igũrũ koguo nĩ ciugo cia kuga atĩ kwĩna ithe ũngĩ ũrĩkũ na rĩu ithe ũrĩa wĩ gũkũ nake rĩ nĩwe wagaga njĩra maita maingĩ Ngai ndacenjagia ithe ũrĩa wĩ gũkũ nĩwe wagaga kũmenya mĩhaka yake ya kũmenya atĩ wĩra wakwa rĩ nĩ wa ithe na ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ mbica ĩrĩa ngũiga ũmũthĩ nĩwe gũtũũra na ciana ici mũigai angenagia ugaga atĩrĩrĩ mũthuri njumbrĩkĩtie ĩrĩa wahũra ũmũthĩ rĩ niwe gatuonia ithe wa rũciũ tondũ ciana ici nĩwe ciakobia ithe ũrĩa wĩ gũkũ ũmũthĩ nake nĩo aingĩ morĩte njĩra nĩ tondũ ambire akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ gũkoragwo na wĩra wake mũciĩ wa kũinũka tene na nĩgetha akarie na ciana nĩ gũkoragwo na wĩra wa gũikara ciana thĩ ũguo ona to nginya nyina akorwo ho no maikare nao marĩ othe maikare thĩ mamere nĩkĩ we tũterĩka kwaranĩria nawe ithe nĩ ambĩrĩria ũithe akauga ndadi ndĩrendaga gũkwĩra ona rĩ na haya iwe nawe rĩrĩa ndakwĩrire ũkawagire kũnjarĩria nĩkĩ ithe nĩ anjia gũkomandi andũ marĩ othe haha o mũndũ akĩaragia rĩake na ti gũkomandi kũhũra no nĩ kuonania nĩgetha ũkaigua kamwe kaumĩrania ngoro nawe gakanjia gũkwĩraga atĩrĩrĩ na nĩwe ndadi ndĩrendaga andũ aya rĩu mareta mũndũ ndadi no ũithe ũrĩ oho ona amwĩta ũguo no ũrĩa tũkinyũkĩtie na mahinda mwana akaharũkana na ithe wega akajia kumenya nĩ mũgitĩrĩku nĩ ithe nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩ mũgitĩra hinya rĩ ndagũthiĩ gũgĩetha bara maithe maingĩ mũthĩ rĩ maciaraga makahana ta mate onakorwo matitete mũtumia ndatetwo arĩ o kwa mũthuri ehĩtanagia mana mũthuri atĩ ĩwe mũthuri wake wĩtagwo atĩa mũtumia tondũ nake nĩ agĩconokire mũno auga atĩrĩ haiya wenda kũnjĩra ndũmũĩ ti noko auma wa mũndũ mwega ngiugire narua atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ ng'ania no aregucia tondũ ithe ũyũ rĩ nĩ ũrĩa wonagwo mũng'etho arokete kĩroko aroka harĩ kanyeki gake akomaga atĩ ũngĩona atarĩ harĩa rĩ ndarĩ gũkũ na ti wereteire hau nĩ kũroka kegarũra na riũa rĩoka mwena ũrĩa ũkona nĩ athiũrũrũka mwena ũrĩa ũngĩ atĩ arathama na riũa tondũ mũthuri ũcio nĩ agĩte njute yake ya gwake ti ciana akwarĩirie ti mũgũnda arorire mũhaka tondũ tugaga kĩhĩ kĩa rua rĩ na kĩhĩ no gĩgagĩthiĩ ũguo ĩtuĩke mũthuri rĩ kĩa rua kĩheagwo mawĩra marĩkũ kĩheagwo mawĩra ma kwamba kũrangĩra itoka cia mũgũnda wa ithe ũguo akamenya gĩtoka gĩa kona ĩno na gĩa kona ĩrĩa na gĩa kona ĩrĩa arĩrirwo nĩ ithe akĩragwo nĩmĩrĩgĩte gũikũrũka na hara ngurumo
mwaga gwikũrũka nĩkĩna na hau harĩ mĩtĩ yakwa ndahandire ti mĩtĩ nĩ ũrore kone yo kahe mũndũ tindĩkĩte atĩa ũguo nĩguo ũithe wa rĩrĩa kĩhĩ kĩarugaga kĩanengerwo kĩ itimũ rĩrĩa na ngo kĩrangagĩre harĩa mũthuri ũyũ rĩ arĩ mburoti akomie ti ciana arĩirie ti mũgũnda arorire ti ng'ombe arorire no kugaga ũngĩmũrĩa ugaga niĩ kũu ndigire andũ othe makĩrĩ kuo ndĩragĩtinda ngĩikũrũkia kĩ no ũririkane gũtirĩ mũthuri wagĩrĩire gũikĩrio maitho handũ hothe mũthuri nĩwe ũbacia wa gwake na nĩwe ũbatiĩ wĩra ũcio ũrarutagwo nĩ ciana na hau wĩra ũcio ũrarutagwo nĩ mũtumia na hau wĩra ũcio ũrarutagwo nĩ andũ a wĩra na hau we wĩ mũthuri nĩwe wagĩrĩire gũthiũrũrũkana na marigĩrĩrio rĩ nyũmba wainũka rĩ ũtigĩrĩre gũtirĩ mũndũ mũtanaria nake mbere ya gũkoma nĩ tondũ aingĩ ũmũthĩ mainũkaga ũtukũ nĩ akũrĩte buroti tarĩu kũrĩa njikaraga bypass ndio nĩguo gĩcinagwo nyama nĩ arĩire buroti acinĩrwo nyama harĩa bypass acinĩrwo rĩ we ona nyũmba ndarĩ na wĩra wayo wa kũinũka tene we arenda wainũke akome ciana ikĩroka gũthiĩ cukuru itinamuona kũu gũtirĩ ũndũ wa kinyũkia ona mũnini no kũnegena o ikũnegena na kũria ciaria na kũria rĩa ngetĩrĩ no ahathambagĩrio ngari nĩkĩ kĩratũma maĩ maya marahe no ndararĩ ho uge atĩrĩrĩ maĩ maya makwenda gũtemerwo haha matige gũcoka kwara haha nĩ kũragĩa rwagĩ nĩ atĩ ona mũthuri nĩwe wambĩte akeriganĩrwo nĩ tondũ we angĩtongorio nĩ maũndũ macio mahĩngĩcaga andũ barabara megiĩ njohi rĩ nĩ gwake ateaga ndũgũ ingĩ itarĩ batarĩ ati ng'ani ole kuo makaumerania akauga ndiroka agatiga ningĩ mutimia kũrĩa ũguo ũithe ũgathiĩ wagĩte mũciĩ nĩ kũigua tũrĩigua mũciĩ ũrĩa nĩ wa mũthuri mũna andũ moranagie mũthuri ũcio njiguaga nĩ wa kũrĩa niĩ ndĩrenda kuma ũmũthĩ o ikinya rĩa naihenya na kwanjia gũcoka gwake nĩ atĩ tinda gwaku watinda gwaku ũtarĩ na ũndũ ũrathiĩ gwĩka bararĩ wathiĩ gwĩka atĩa tinda kũu gwaku reke wone ũrĩa kuonagwo harĩa nĩgetha mũciĩ ũyũ heo gĩtĩo tondũ nĩ kũrĩa ahĩtũki aingĩ mũno magagira muciĩ gĩtĩo nĩ tondũ matiũĩ mũthuri mwene ciana nacio ingĩ ciahanire ta itarĩ ithe nĩ tondũ ithe nĩaumagarire ndamaragĩria mũtumia nake nĩagĩire ciana iria ahenetio nĩ mũthuri tondũ no njugire nĩ kũhenio atĩ ũka twake mũciĩ magĩa mũciĩ ciana rĩ mũthuri akiumagara ũguo kinya gwĩciria mũciĩ kwa mũtumia wake nĩ gũthiagwo arie na andũ ao tondũ mũtumia ndangĩkĩhika oke thikũ igĩrĩ anjie gũkwĩra thioka ndacirie we nĩ ũbatiĩ kũmwĩra na nĩ gũkũ ndakũrehire mũthenya ũmwe ũrĩa akoragwo arĩ baba nĩ ũrĩa akoragwo arĩ baba mũnyinyi ũrĩa nĩ ũĩ nĩ tũrĩkira mũthenya ũmwe tũguthũke okũrĩa twambe tumenye maugaga atĩ nĩgetha matikona ta ndorire na mũirĩtu wao mũthuri njute icio ona nĩ atiganire nacio atakĩrandũragwo atakĩaragĩrio nĩ mũndũ akerwo atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ĩbaugire atĩ na tondũ racio no ithuĩ tugaga tũtikarandũrwo rĩ mũthuri ahanire ta mũndũ arĩire carĩte atĩ nĩ tũrĩa mũndũ athiaga thigitha handũ akauga ici nĩ ciakwa ona nĩtakuona ndona rĩu kuma agĩire mũtumia agĩtua nĩ carĩte agĩa rĩu gwake ũngĩmũkora agĩthamara kũu agĩthiũrũrũka kũu atĩ we kĩrĩa amenyekaga arĩ kuo nĩ rĩrĩa anyuĩte nĩ ũrĩa Kariuki wa kerũ takaugaga atĩ maringahe igĩrĩ magambaga ta nduthi taristeri nyũmba hũĩ tarĩ na silencer tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo arenda kamenyeke kũrĩa no ithe ti ũcio ũithe nĩ gũkorwo mũciĩ ũhoithie gwaku wĩtanĩre Ngai gwaku mũciĩ ciana ũgĩcitiga kũu ciĩre na ndamwĩra mũrorathimwo ũmũthĩ ũyũ nĩ athuri igana merĩgĩte gũgatũmĩra kanua kao kwĩra mwana atĩrĩrĩ nĩ mũĩ ndĩthoguo tarekei ndiga ndamũrathima mwana kauga niĩ ndĩrenda kumagara mwana agĩire kwĩrwo nĩ ithe atĩrĩrĩ ũka ndũgathiĩ oro ũguo ngeithia na ndakũrathima kũrĩa guothe ũgũthiĩra mwana umagare aingĩ nĩ kũũrio moragia rĩu ũrĩthiĩ rĩ ũikaire o haha nĩ ithuĩ ndikũrire andũ erwo atĩrĩrĩ thiĩ na wega no kinyire njĩra gatagatĩ kĩu wathiĩ gwetha rĩ kĩrokwĩnyitĩrĩra ciugo icio tũnua twa andũ athuri aya tũkuga atĩ marathime na mahoithie nyũmba ũgũkora kiugo ta kĩu no mũtumia eraga mũrũgũ tigo gĩthiĩ aragĩthiĩ tũkĩmũkinyie na hau acoka mũthuri akona tarĩ kĩndũ kĩrenda kũiywo atĩ wacokera kĩ amũhĩtahĩtage ũguo tondũ mũthuri ona ndaramenya atĩrĩrĩ ciana igĩrĩ ciake ona korwo nĩ irie na inyue gũkũ nĩ gwake athuri nĩ inyue ndorete cokiai maitho mĩciĩ ririkanai mũtimia kwĩnjutia atangĩruta wĩho na ũrĩa ũtakĩrĩ tondũ ndigakerĩrĩria ũrĩa ũrĩrĩ ũrĩa nake ũtakĩrĩ nĩethe mũrũ wa nyina amũikaragie akamwĩra ciana ciakwa nĩ irokete nĩ ũgũka kwaria nacio
agagita mama akamera na ithangania rucio giukira hako ya ciana ciakwa ni ragithi nigetha ciana itige cia gweterwo kiugo ni mama we uriku uguo gutikage mundu uri ithenya itheri no muthi ni uria meci yake garurukire tongoretio ni nyaciarari to nio mambagia barari mathukagia nyaciara mathukagia maita maria maingi athukia muru wa nyina akauga riu ri nona mutimia ro rarehirwo haria nona mutimia ro watigirwo haria nona muru wa nyukora wagirire mwana guku riu niyo na niwe endaga kuka riu ciana ikamenithio mama uguo na ciana itingiona kwa guthie kuria tondu ciana itakiri na itheri ona cio tikuga itikage uithe ni igaitie kugetha uithe wa mama koguo maitheri kana mwina tofauti na mwana wa nyukwa ri ciana itiare gatagate kau ni ciambe icemanie na uithe waku na irangerwo nigetha riri tofauti yanyu no tho wanyu ni urithira na hindi ria urithira ri ciana ni mwacithukire na ni cianenehire itigirirwo ihiga ria ndarugo kiongo no irikura na igakura itigirirwo na mathenya macio matigirirwo ma utarire ni makorera koguo athuri tuthikaniririe na tucokerere micii itu turangire ciana citu ikore uga turangire no thiini wa gikuyu gitu no kuo na tikuga gutiri kundu gutari na single parents aya twita single mothers no wacoka ugakora nyingi ona me single mothers kuria kungi no iguaga mamangania babangania aya guku gwitu na kuatia uithe no riria ndiri ciarangie mwana kana heithenya njagirwo ni kuingira joy hari ona ciana cia my sisters ciana cia my cousin ni atia hathia atia ujuragia kiuria ngaigua ugitheca ngoro reke tobe soke thutha hani tobe to define gwaria go define oithe na njuge oithe niki wikaga na ithe wa mundu no na ni atego no gwika na kwaga oithe consequences cia niki nigetha riu turore single mother uyu number 1 njega ni mugiro mwana gukura atari ithe gikuyu-ini ni mugiro oturoge akahiu thece mundu urage ona ni kaba dio tondu njura kuraga ni kuri ndahikio no ni uru biu kurera mwana atari ithe tobe turore uithe ni kuga atia jega ndirakwariria uguo turaria tondu turi andu mundu nu jega god forbid tungikuwa muthi tutwarwo moshari rucio andu mamiski muri tuke haha nie nawe miri itu iguka ha ina ciega ciothe nawe wina ciega ciothe no tutingiaria uguo jega nu jego ndirariria nu ndiramuona kira ndirona ni kimwiri kia jega andu mamenye uguo no ugire miri moshari ikare haha na ndungikwariria tondu mundu andu mugatire ati mundu cio ndari muoyo ti horo wa muoyo ni horo wa mundu ucio ati mwiri wa mundu uria wi moshari uria ukomete uguo arega kwaria ti tondu ndari muoyo tondu mundu ucio mwene mwiri ucio ndari ho uguo ria moranagia watinda atia kuhana atia ti mwiri ni mundu uguo mundu ndari onu na maitho mundu ni spirit na nikio ikuyu amwitaga ngoma ika mundu wi moni ngoma tondu ngoma ya jenga ndihana uguo ngoma ya jenga ni horeri ngoma ya jenga ti ndui kamundu yaimwo ni ngoma yake atonywo ni ngoma ngeni kugo riria wero no wewe ni umetwo ni ngoma ndurumetwo urero atiriri umundu uria waku niguo wauma spirit yaku tutimi uyu uguo tutiwe jenga kirokota maratathi I mean jenga igukora maratathi ukuwete uguo ni nguria ona mamu anyu no ndikimure thimu maitu wa boy kai jenga raimirwo ni ngoma tondu ngoma yake ni tumiwi spirit yake ni tumiwi riu jenga uyu ri giki ni kirira tukwaria nigetha andu itu manyite jenga uyu itarona na maitho ri kimwire giake ri gikuwete mbegu mutumia nake ri in the same concept nake ni akuwete itumbi ugu haha ni mbegu ikahandwo itumbi-ini nikio tugaga atiriri mutumia na tiri ni the same tutritaga mutumia na mugunda the same way
tondu mugunda tuikagia mbegu tiri-ini tugeterera imere twahanda mbembe riu tugeterera imere yamira tugeka ate tukarimira mutumia hana tiri nikio riria ndirithie ngure mugunda kwene ni twage othoni na nikio uriruta thenge ya kuhura itoka na mwate wa njegeni nwanyita thenge ya kuhura itoka ri no representagwo ni thenge ya kirige hindi iria murendia muiretu haria ngoma-ini cia muhiriga tondu thenge no ya itoka iroiga atiri ndi baba wanyu kana ndakwenderia mugunda itoi kindu kiuru kia mugunda uyu na ikoni kuri kindu kiuru kia mugunda uyu kirondia nikio dawa ya thenge ndahura itoka ici tondu kwa mugunda uyu tondu kanendio kana wina kirumi njegu nugu kwenderia nikio ndo ya thenge na ni ndo ya thenge no ya kirige gikunengera kairetu gaka tondu tutiui uru wako kiu kirigitwo nikio twathinjira twakunengera good twakunengera kitui ni kairetu kagima ni kagereire njirana ni tuguranite wega tutiui ucuke wa muiretu uyu ithio twita muhiriga tuthinje ithenge ya kirige inyue mwihite mwena uria na ithio twihite mwena uyu ni tuya muiretu uyu tutikamucokia kwanyu tondu twamurengera kiande na ithio twamukirira rwacio rwanyu na thayu mihiriga iri kaharukana ko na hau no tugucoka ni njui hau ni handu tukurikira muno tondu ithio na ithio turi aguri migunda twarutia guku tuthia nginya Argentina aja kambuni ciurite ni magana maigana ona na urathi ukagura mugunda anyway ni turingira hau turingira topic ya endi muno tena kurikia point iyo jikana wanyita so hidira mundu ekomana mukari timiri irakomania nimiri irakomania physically no maroho ni marakomania magaciara karoho kange kanini getheini o wa mwiri nikio ngorwo kena kirumi Ngai ndangikaiguira tha tondu we urona gekana no roho uria wi thiini wa mwana ucio ni mukuru gukira mwana ucio nikio witaga kana karia witite baba ugageta baba tondu roho uria wi thiini wako ni mukuru gukira uguo ngo kena kirumi kena migambo Ngai ndangiguira kana kautha ati tondu ni hindi karona riua tondu ngomere gatonyete kana ngomere i thiini wa mwana ucio ni nguru muno uguo ngoro ni monjaga no gakonja uguo ngoke na kirumi kina no gegukigia tenda unyite haria ithe wa mwana okagira tondu ndenda kugera njira ya magongona uguo spirit igiri ino by the way ndi ndona njenga nyonaga mwiri wa njenga nduri wona karanja wona mwiri wa karanja na ndukona karanja tondu karanja ndonagwo ona ndoito matigathika karanja magathika kimwiri giki uguo karanja uyu uraria ri egutura tene na tene no ngonaga ciana citu no ngonaga ciana ciakwa no ngonaga atumia no ngonaga maundu makwa ndi haria ndi na nikio twikaga magongona tondu maithe maitu matiathirire nikio tugaga atiriri he uraria tora umwo ni ugo tondu njenga ritwa riu njenga uria wakuita miaka 200 no ahuke agutonye wambiririe kwaria maundu andu makarigo mundu aragia maundu marutite ku tondu Mwangi kana Karanja uyu ni aturite kuo miaka 200 now ni mwaciara kana gakari ni product ya mutumia na muthuri ndenda wone mugunda nitwathie mugunda ntwahanda mbembe nitweterera ikure mbembe no nginya tumirimire mbembe no nginya twikire fertilizer mbembe no nginya tumirore na mwisho no ithio tukagetha mbembe riku wira wa muthuri ni uri kuhe mwana tiri ndungihota tiri ugithio hande mbembe tiri-ini tiri ndungihota kurimira mbembe yo tiri guo mwene kogo wa mihanda wa mikia hau wa mikia weterera tiri ugakuhe maciaro ukambiriria kurimira twi hamwe so mutumia gikuyu-ini ndangihota kurutira mwana wake magongona point number 1 nyita number 1 hau nikio kukiuga ndari muthigi uguo mutumia ndangiukira uguo athinje ngoima arongoreirie Ngai ni undu wa mwana wake tondu we niwe tiri nitakuga tiri ati uria wirimire ati kumire manyamu na kuu kienda tiri ni marimire mbembe no we wahandire no nginya uke no wahandire ihu ni muthuri mutumia akirikua mieri kenda ota tiri akinoga agikatia agiciara kana aciara kana ari ngoima ya mbere uri othecaga ya gutunga mwana ya ngoi ni muthuri ni wanyita kana ni gaciarwo ni igua ngemi athiaga gatheca ngoima
muka ndangĩtheca ngoima na ndarĩ hĩndĩ muka akarutĩra ciana magongona. Ũguo tũrabatara ũithe nĩ ũndũ wa magongona ma ciana. Muthuri agatheca ngoima mukanyuage thubu na rũa rũu rũgatumwo ngoi ya ũgakua mwana ũcio. Igongona rĩa gũcokia mwana ihu-inĩ no mũndũrũme ũgeka. Hako no mũndũrũme. Kuoya mũgambo no mũndũrũme. Kumenya mathahu marĩa mena mwana no mũndũrũme. Ũguo principle number 1. Kana nĩ ainũkaga, kana nĩ mũrevi, kana nĩarehaga kĩndũ, kana athire kũ. Mũndũ ũcio wahandire ena wĩigĩrĩrĩki spiritually, tondu kamundu kau kanini hena nuthu yake ni karoho gake, ni maroho meri manyitania magithondeka kamwe magikaheritwa ni undu wa gukorwo mbegu yari yake ena right ya kugetha. Ni undu wa gukorwo mbegu ni yaku wina right ya kurimira no one mbembe gikura twi hamwe. Mutumia angiuma muthuri chance ni ta kuga riu ni wahanda mbembe wacoka wa mirekereria, mwana ucio ndari na mugongoni, mwana ucio ndari na ndangikira magongona, ndari na mugongoni. Nikio rero atiriri aikorwo wa muciarire no riri ndaroneka ri ni agicoke mucie na ruo muno, aciarwo na mburi ekirwo ngoro cia matere ma ruwa. Aciarwo ni mama we amuhe uithe, mama we atuike mugongoni wake. No to murekereria na singo mathawarera mwana tondu we urona muthuri wa kurehe mugate, urona muthuri wa kwaga kunywa, urona muthuri wagiru no gukuhe gitio, ndurona magongona. Mwana ucio agakura atari mugongoni, uguo ndari magongona agekirwo spiritually. Ndakwira twi maroho njenga. Uguo muthuri ucio ona hana atia hau he mbegu yake ni emenye ni atige kumenwo muthuri ucio, no ni emenye nake mutumia amenye ndangihota kurera mwana ahote kumurunga uria wira wa muthuri ukoragwo uhana to ndangimwikira magongona. Namba 2 uguo wira wa mbere wa muthuri niki ni magongona. Uguo baba nyu na ikoni anyua njohi nda provider kindu mucie ni muharu ndari kindu muigei yo hau ekuo hau tagateo ciake ciothe ni kunyua ari na mathina make tutigukirega to no kwimenya, no ni arorwo hau tondu hindi ya gubatara gutamburukio moko guo na guthaitha Ngai. Gutire muthuri ungikira muthuri ucio, gutire mundu ungikira njenga. Nie ndingiuka gwaku ndamburukie moko Ngai enjigue gugukira ni undu wa ciana ciaku. Nikio tugaga ona ithwa gongoni twi thutha wa aciari a ciana, tondu gutingituika we niwe wari na mbegu, nyina niwe wari na itumbi, matini mahoete Ngai uhoro wigie mwana ndarahona, gutuike we niwe Ngai ekuigwa. Meguka kuri nie ndimatare ndimere ndwari no ina mwana udaragurari gwiciria nikina na riu we muthurire ni wogatheca ngoima ino, we muthurire ni wokahinya ngoima ino, we muthurire ni woguthie gwetha muti uyu to nginya tugithinje magongona mothe to maguthinja ni kuri ma herbs. No gakorwo ndi thutha wa muthuri ucio ndimunyite guoko, kuguo tiwe tinie ni muthuri uyu, tinie ni muthuri tondu riri muthuri uyu niwe mwene ciana. No thi kurimira gwaku muthuri, no thi ngarimira kwa mundu mugunda itinde ndikumuhoya rutha ndimurere heicembe riu ngoni uria kurimagwo, no nginya mbe ahe rutha. Uguo ithe wa mwana no nginya ahe rutha nigetha njikire mwana magongona, as long as muoyo na ngoni akuite ni ngumuhoya rutha na magongona. Ndiau ndoga menjuge baba ni njui ni uranyona ndwakuire ndwathirire njitikiria tu turunge na njire maithe maitu nyonia isaini ciakwa ni ciukaga ngona saini ngamenya maithe maitu ni maigua thie na mbere na igongona. Saini iyo yaga ngera ndu twambe itucokanirire hanini njenga tuonete maundu maingi muno ni haria twangienda kwaria hihi tondu wahota kuoneka tari gwitugiria. Ngenda kurikia point iyo. Namba 2 wira wa muthuri number 1 ni magongona. Namba 2 ni kuhe mwana kirira, ti kuhe mwana ruthiomi. Wabi unyite point kirira kuhe mwana ruthiomi ni wira wa mutumia, mother tongue. Uguo tutigete ati arume nio makahe ciana ruthiomi. No we niki tondu connection ya mwana na nyina niyo ngimuhe ruthiomi kana kana gaciarwo ni gakenge. Mundu wa mbere kuona mwana ni nyina, kana ni kahinguria tuitho uthio wa mbere kuona ni wa nyina, kana gakunjite tuoko uguo nyona gaciari makigeria gwikia twaro uguo makunjure uyu urariria mwana
we maitu akimuinagia uguo akimuringaringaga mwana amenyagira uthio wa nyina na akamenyera njara ya nyina. It is spiritual, ti physical. Na nikio mwana ena diaper, ena shoe, ena furana, ena nikakenge keherio moko-ine ma nyina, kanyitwo ni mundurume kana mundu mukonge gakarira. Karamenya ati ti njara ya nyina, karamenya ati ti nyondo ya nyina, gakonga nyondo na kagikurakura ugerie mutumia ugegerie ukahe nyondo yake ni ukunaga kirega. Spiritual to mwana muni ndunge ya andu athire training ya kuonga uguo hindio muciari arainira kana kanini agikera gatugo aikaheaga cio ni giruthiomi arathondeka athondeka na githweri mwana agakura oi githweri, athondeka na gikuyu mwana agakura oi gikuyu. Uguo ciana ici ciothe ona cikeria githweri ire ti mahitia marume, ni mahitia ma atumia. Atumia mangĩtĩkanĩrio mũthĩ kuma mũthĩ arĩa marathikĩrĩria marire ciana ciao gĩkũyũ tũtingĩthiĩ mĩaka ĩyo na gũtirĩ mwana ũgĩkaria gĩthweri. Nĩkĩ akinyia mĩaka 5 rĩ Njenga rĩ agoka agaciarwo na mbũri akambĩrĩria gũthiĩ na baba wao akaheo rĩu kĩrĩra agatonywo ndũgĩra akoneka nĩ gũkua tũri nĩ gũtwara mbũri rũru. Twarũrĩa haha tũkĩrora maica ma mũndũ rũmerĩ kuma mũndũ ega kenge nginya rĩrĩa agathikwo rĩ atũraga na magongona. Ũguo mwana waku agaithe rĩ ndarĩ mũndũ wa kũmũgũtheca ngoima ya ngoi, ndarĩ mũndũ wa kũmũcokia ihu-inĩ, ndarĩ mũndũ ũkamũhakanĩrĩra, ndarĩ mũndũ ũkamũtonyia kĩama-inĩ ona mũtũkũmũrutĩra nginya ngoima icio ingĩ cia ndegwa na iria ingĩ tondũ ithe mbere nake thutha. Ũguo warĩra mwana ũtarĩ ithe rĩ wauga mwana ũcio ndarĩ mũgongoni mũtũrĩre-inĩ wake na nĩtakũrera mbembe ũmĩrekererie ikure kubukubu igukura kubukubu kwĩria kwĩmekereria ikuona thĩna mũno tondũ mũgongoni ndarĩ ho. No mũgongoni ĩho tondũ tarĩu rĩ hĩndĩ ũkũrũgama gwaku ũkera Ngai igũ kaũndũ kegie ciana rĩ Ngai nĩ athikagĩrĩria mũno. Tarĩu mũkui wakwa wa mũndũ mũrata wakwa wĩtwo Kinyanjui Kĩgũtha Junior ena kana kanini na magaithĩke mũno getagwo Njũgũna kanini. Kana kau rĩ mamu wao angĩeheria Kinyanjui mũtũrĩre-inĩ wake rĩ kana kau nĩ kaga mũgongoni despite ũrĩa maikaraga ndamahũthĩra ũguo tondũ nĩ arata akwa. So nyina wa mwana ũcio nĩ mũũgĩ nĩoĩ ndangĩthĩnja ngoima ndangĩtambũrũkĩria Ngai moko nĩ ũndũ wa kana kau maracerege gwĩtwo Njũgũna tondũ kana kau rĩ nĩ product yake na mũrata ũcio wakwa. Rĩu nĩ maikare thĩ monanie atĩrĩrĩ kana gaka gaitũ rĩ nĩ magongona marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũgekĩra. Ũcio nĩ wĩra wa mũthuri tondũ nĩ wĩyũĩ nĩ ũramenya danger ĩrĩa ĩroka. It's not rocket science Njenga. Anga ũgũtigũranĩtwo ogoma mwanyu ti mũgũre ciana ciaku itikagũrwo. Ũguo wemenya ũkera maitũ wa mbui ũka tondũ ndĩramenyire kaũndũ ta tũthiĩ ũhoe kĩrathimo kĩhoyagwo ka ũgasave your sisters na ũgasave ciana cianyu. Nwanyita so kĩrĩra gĩkĩ tũroiga ũhoro wa ũithe nĩ magongona na mũthuri nĩ arĩ kaũndũ kangĩ ga kũhe mwana kĩrĩra. Na by that of course no nginya mũthuri etĩkĩre kwaũrwo nĩ mũka. Kũu nĩ kuga no nginya waithe wathũkũma kaũrwo waũri ũrĩa ũtũheaga ũhoro waguo no nginya wĩtĩkĩre namba 4 kũihũrĩrwo nĩ mũkaguo ũihũrio ũrĩa. Ũguo mũthuri no nginya thingira kũrĩtwarwo. Namba 5 no nginya wĩtĩkĩre kwarĩrwo ũrĩrĩ nĩ mũkaguo. No nginya ũtue matathegi kana wĩna kana kana wĩna kaigana. Ũcio nĩguo wĩra wa mũthuri. Tirĩrĩ koguo waũri ũrĩa na wari wĩna wĩra mũnene mũno. No tareke tũcoke haha rĩrĩ atĩ ya mbere ĩrĩa ĩthecagwo nĩ mũthuri nĩ ya ngoima nĩ ya ngoi. Ngoima ya ngoi. Koguo mũthuri ũyũ nĩwe mũgongoni wa magongona marĩa marĩrutwo gwake na kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ ũyũ. Ndareheana analogy njega mũno atĩ ũngĩthiĩ ũhande mbembe no cihande wega mũno na wĩkĩre thumu na wĩke maũndũ marĩa mangĩ ũcoke ũcitige itirĩ ũndũ ingĩhanda twerera hau tondũ ikũmerererwo nĩ ria
ria rinenehe otacio ricithukie muno uguo ndukauga kwari mbembe guku ucio mugunda nginya mbembe gatuika oria tayo ona nginya yo yenyewe niki kiingi ni ria ringi ria nirio rikaingĩha gũkĩra mbembe koguo yo ĩtuĩke rĩu nĩyo ria onayo nĩ ria rĩu tondũ rĩrĩ ĩkwambe ĩhĩnje na ĩgĩe rangi wa yellow o ta ũrĩa mwonaga kũheo irio na njĩra njega gĩa njuĩrĩ ya atulehagia njuĩrĩ agatuneia njuĩrĩ nayo mbembe noguo ĩrĩhana harĩa tondũ na ndĩrĩ mũrĩmĩri mũthuri arĩkia kũhanda mbeũ nĩ agĩrĩire kũmĩrũmĩrĩra kĩrĩa kĩu kĩngĩ twanaria tũkoiga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩrĩa njĩra yagĩrwo nĩ Karanja atuire matathegi-rĩ nĩakũbatie na kĩrĩa gĩkuma-rĩ kĩaneneha-rĩ agakĩrũmĩrĩra ningĩ akĩhekĩrĩra ciugo iria tũhũthagĩra no nguhĩ mũno no ina warie mũingĩ mũno mũtumia arere na amũhe rũthiomi aneneha akinya ũndũ wa kũigua tondũ mũthuri ndarĩ mathaa maingĩ kanini ũũ atinde agĩkera tata ndangĩhota ndeto icio mutumia nĩ gũkũruta rũthiomi rũu akaruta rũthiomi namo matũ mamenyera kũigua kĩu mũthuri akoerera kamenya kũigua ndeto icio nĩgetha rĩu akahekĩrĩra kĩrĩa agakahe nĩ kĩingĩ karegarũranĩria tondũ nĩ kabundithĩtio rũthiomi nĩ nyina ũngĩmenya rũthiomi tugaga nĩ kĩndũ coded atĩ rũthiomi nĩ rũrabatara rũthiomorwo nĩgetha nyina atindaga na mwana nĩkĩo igua magĩcokanĩria kaingĩ nyũmba we nĩ wewe na ndakwĩrĩte ndakwĩra ngũkũringa ũguo ũigue we nĩ wewe kĩongo gĩkĩ kwanja kĩongo gĩkĩ gĩtaigua ndĩkĩringa ũguo gĩtĩ tũndũ tu aramũcokerera maita maingĩ nĩgetha ahiũhe kũnyita kĩrĩa ithe araugĩte tondũ ithe araririe na ararĩkia ũguo mwana arĩkia gũkũrũka akinya harĩa kĩrĩra-inĩ rĩ akwĩyokĩrĩra rĩu akĩiguaga na ihenya tondũ kũrĩ kũndũ kũngĩ araumĩte kũigua rũthiomi rũrĩa koguo aragweterwo akaigua narua akagweterwo akaigua narua nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa mwana atarĩ mũhekĩrĩra rũthiomi rũrũ nĩ nyina tondũ nake ithe nĩakwaga njĩra twauga ngoima ya ngoi-rĩ ĩrutagwo harĩa mbere nĩ mũthuri na mandioĩ athuri makinyĩtie harĩu no tareke tũcoke tondũ kũrĩ na andũ marakĩgĩa ciana kũrĩ andũ arĩa tũrarĩria nĩ maithe marĩa marokĩra ũmũthĩ tondũ akorwo Njenga no akĩagire gũkĩheo ya ũithe ya ngoi ndoheo ũmũthĩ no ũngĩkĩheo no ũheo na heo rĩtwa o rĩrĩa yuge nĩ ya gũgũtũnga tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ atangĩgĩtũngwo no mwana arĩkia gũciarwo ũguo-rĩ ithe wao agĩrire kuoya lao wake wa magongona o ũrĩa tugaga lao wa magongona na atumia maigue rĩu nĩ wa mũthuri ti wa atumia ti kugaga rĩrĩa atarĩ hakuhĩ atĩ reke ndinangie mboga ũcio ũigagwo nĩ mũthuri na ũikaraga hau na ndũrĩ ũngĩrutaga ndwĩkĩra nyeni ndũgũkera nyeni ona ũngĩũhĩga atĩa ũcio nĩ wa mũthuri wa magongona akaboya agathiĩ agatũnga mwana na ngoima ĩrĩa akamĩrathĩra na akamĩrathĩra we ngoima ĩno ndakũruta ndũnge mwana ũyũ ndĩmũtũngie mũnyaka na mũnyaka ũrĩa ngũmũtũngia nĩ kwagĩrĩrwo nĩ bũrũri ũyũ na nyondo cia nyina wake-rĩ ongera makai merĩ na nĩgetha wĩra ũyũ ũnyitanĩrwo-rĩ nyina akanengerwo na thakame karĩa agathiĩ harĩa he mwana o toguo erwo mũthuri aruta igongona no gwakinya kũmũhe irio-rĩ akoerwo nĩ nyina akamũhe koguo akamũhutia hanini ũguo agatigĩrĩra wĩra wothe nĩ wanyitanĩrwo nĩ andũ mĩena erĩ ũguo o ta ũrĩa erutĩire kũmũheaga rũthiomi-rĩ nake mũtumia mũthuri-rĩ nake noguo amũrathĩra ngoima naguo mũnyaka ũyũ amũtũngia-rĩ nyina ningĩ akoya ngoi ĩrĩa agathondekera mwana ngoi rũa rũrĩa agathondekera mwana ngoi nĩ wĩra ũranyitanĩrwo ũguo ngoima no ĩtwo ya ngoi kana ĩtwo ya gũtũnga mwana maũndũ macio me nyũmba ĩmwe-rĩ magatũma mwana ũyũ atũrio nĩ igongona rĩrĩ reka mwambatia na marũngo marĩa akũhetwo nĩgetha aroretio arĩ kaũndũ gathaka mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra atarĩ igongona nĩkĩ nĩ tondũ we mwenyewe-rĩ gũciarwo gwake ona akorwo magongona nĩ magũcoka moke maregwo na gũkũ thutha-rĩ agũciarĩtwo na igongona nĩ kuma ũndũ wĩkirwo na nĩguo igongona rĩu rĩkirwo ũguo-rĩ riuma igongona koguo mũndũ abatiĩ kũrũmĩrĩrio rĩngĩ rĩa gũtũnga mwana arũmĩrĩrio rĩngĩ rĩa kũmũtũria o hĩndĩ mũgĩkũyũ arutaga magongona maita matanyihĩire mana mwaka o ihinda rĩa
kimera kinini nĩ mĩeri 3, kimera kinene nĩ mĩeri 3, kimera kimwe nĩ mĩeri 6. Uguo Gĩkũyũ ndaugaga mwaka, augaga kimera kinini kana kimera kimwe. Uguo o kimera kinini mũthuri akaruta igongona. Ona kana rĩrongoreirio mũciĩ wake. Nĩguo mũthenya mathĩnjaga Dithemba. No gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ ndũngĩthĩnja mweri wa 3, ũthĩnja wa 6, ũthĩnja ũcio ũngĩ tuthiĩte ũguo nginya tũgĩkinyie mwaka ũthira. Nĩgetha magongona maya matũre marũgamagĩrĩra gwaku, rĩu kĩrĩa kĩthũkagia rũgano rũrũ nĩ atĩrĩrĩ, twauga magongona rĩ, we wanyita nĩ maũndũ moru mũno marenda gwĩkwo, no tũraria kuga ta ũrĩa Ngai waheire mũciĩ ũyũ rĩ, na ũkĩhe ciana ici rĩ, ndĩrenda tũrĩanĩre, na kũngĩkorwo gwĩ kaũndũ kangĩ kaingĩrĩte o haha nyũmba-inĩ ĩno itũ na atĩa rĩ, ngoima ĩno ĩgĩthiĩ rĩ, we Ngai ũreke kathiranĩre nayo, ithe to kũrĩa mũkũrĩa. Mũgongoni nĩwona nĩ aruta wĩra wake, na ũmenye mũgongoni akũrutanĩtie na mwana o iciarĩro-inĩ rĩake, o rĩrĩa we athire kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩamũka na aruta igongona rĩake arĩrĩkia. Eterera mĩeri 9 mũtumia nake ohetwo kĩoho kĩrĩa. Ũithe wĩna ũkirĩrĩria mũingĩ mũno, nĩ tondũ we akirĩrĩirie mĩeri ĩyo 9 etereirie wĩra wake ũgakinya, nĩgetha ningĩ atũnge mwana kwamũkĩra mwana ũyũ. Ũrore harĩa we nĩwe wathi kĩgongona-inĩ, no ha mũtumia na kĩoho kĩrĩa. Kĩoho kĩrĩa kĩa mĩeri 9 yathira rĩ, ningĩ eterera mwana oka amũtũnga na igongona. Na igongona ningĩ rĩakindĩra mwana rĩamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu wongera makai merĩ. Na kũngũngana makai merĩ ningĩ nĩ atwarwo mũgũnda nĩ nyina, athiĩ amathithio tĩri ũrĩa, o ĩrĩ njĩra mũgũnda-inĩ ũrĩa, o ĩrĩ njĩra ya kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wa kũrehe thĩno nake rĩ, ahana mũgũnda ũyũ. O ũguo arakũmathithia ici rĩ, nĩcio rĩrĩa warĩkia kwamba kũrĩa ici arakũhe. Nĩ ũrĩrĩa ici warĩkia kũneneha, toguo warathĩrwo nĩ thoguo na ngoima ĩno. Mũtumia mwana agagĩũka. No ti kuga atĩ ithe ndegũkũ, mũciĩ na hĩndĩ ciothe, o mũthenya wa mũtua rũru, na nĩguo mũthenya wa Juma, mũthuri nĩ arĩtaga ciana ciake ciothe, nginya kau kaigana ũguo, nginya kau karanyitwo, nĩ karĩrehagwo mbere yake o mũthenya wa gatandatũ he kiumia. Nĩguo mũtua rũru, nĩguo mũthenya wa mũtua rũru, na nĩguo mũthenya wa Juma. Tondũ wetagwo wa mũtua rũru nĩ ũndũ wa gũtuithia mbũri rũru, citiatwaragwo rũru, nĩgetha rũciũ iroke ituithio ciekate ciumio itwarwo rũru, tiguo tũkiugaga nĩ kumia, tiguo mũthenya wa kiumia. Ũguo twauga cituithio mũthenya wa mũtuithio ũyũ wa rũru rĩ, mũthuri nĩ arĩreherwo twana twake tuothe tũnyitĩtwo ũguo. So basically mũthenya wa mũtua rũru nĩguo warĩ mũthenya wa kũhurũka, na nĩguo wa Juma muothi, na nĩguo mũthenya wa andũ maĩtaga Juma kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, nĩguo mũthenya wa Juma. No kĩroko gĩa thinacara rĩ, mũthuri ndarutire wĩra wake, ete ciana ciothe ambĩrĩria ũithe rĩngĩ, arathima ciana ambĩrĩrie na mũka, nĩgetha akĩheane ũithe gũkũ, tondũ we mũnene ahe ciana kũringana na ũkũrũ kĩrathimo ũrĩa ona mũtungatĩri ageka, kamahe kĩrathimo. Na wĩra ũyũ warĩkia kũnyitanĩrwo ũguo rĩ, mwaki ũrĩa uma wathingira rĩ, tondũ gwake ndũkũhorete mwaki ũrĩa warĩ otero rĩ, ningĩ akoya gĩcinga akanengera mũka, akamwĩra gĩcinga gĩkĩ rĩ, rĩu thiĩ wakie nyũmba yaku mwaki ũrĩa rĩngĩ, tondũ naguo nĩ ũrahoretio hwaĩ mũthenya wa Friday kana mũthenya wa tũkĩroka mũtua rũru. Akamũnengera gĩcinga rĩngĩ athiĩ akie wa kũmũtindĩka kĩrathimo kĩngĩ kĩa kiumia kĩgima. Koguo magongona nĩ ma mũthuri, na ũririkane mwaki tugaga ũrarũgamĩrĩra Ngai, na Ngai ũyũ arerwo ũgatũrĩrio mwaki ũyũ nĩ mũkaguo. Mwaki ũrĩa rĩ, nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa ũihũri. Ũihũri ũyũ naguo rĩ, irio iria irĩrugwo na mwaki ũrĩa rĩ, nĩ irĩihũrĩrwo mũthuri kũringana na ake mwaki, o kũrĩa mwaki ũrĩ mũndũ nĩ arĩihũrĩra mũrũme. Na hau no ho twaragia kaũndũ kangĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo mong'o, na wanaigua mũndũ akiuga ĩno nĩ mong'o yakwa. Irio ici irĩrehwo haha rĩ, nĩ irĩrũmwo, na ciarũmwo itigare tũnini nĩ mũtimia. Mũthuri nake nĩ mũthuri arĩkia kũrĩa rĩ, atigie tũnini, na akorwo nĩ tũgwacia mwĩra nĩ ndaremwo nĩ ĩno, nĩgetha mũthuri na mũtumia nake oe arũme karĩa maharũkane ũguo na manyitane wega, nĩgetha
unyitanĩri wa nyũmba rĩ kiugo kĩrĩa kĩega kũhũthĩra tiga nĩ ũndũ gĩkuagwo ũru rĩ nĩ kiugo gũthiũrũra no gũthiũrũra andũ manyitaga tarĩ ũrogi no ti ũrogi nĩgetha ũthiũrũri wa nyũmba rĩ mũtumia na mũthuri na ciana kũgĩe na gũthiũrũrwo nĩ ũndũ wa mũthuri ũgwekire kũrũma tũirio tũrĩa atigia tũnini manyitanĩra harĩa ũiyũrio ũcio wa riko rĩ nĩguo ũrĩtũma magĩe na ũrugarĩ wa mwĩrĩ na nyũmba yao ĩna ũrugarĩ wa mwaki ũrĩa getha ningĩ ũrugarĩ ũyũ rĩ ũcokio harĩa waũri-inĩ tondũ twauma nyũmba mũtumia nĩ arĩgĩthiĩ gũkĩhurũka ũkĩnogete nĩ wĩra wa mũthenya nake mũthuri tiguo twakiuga atĩrĩ nake mũthuri rĩ tondũ nĩ akũihũrĩirwo ici nake hũna rĩ tũnua no twĩrĩa nĩgetha nake akĩhũne ningĩ waũri ũrĩa ũngĩ no ũrĩgĩa tondũ nĩ kũrĩgĩa na waũri na hau nĩho haumaga waũri nĩgetha acio manyitaga ũru matige gũcoka kũnyita ũguo atĩ ntugaga nĩ ũihũri na waũri no nginya hagĩe na waũri ũrĩa kwaũra tugaga nĩ kwaũra kĩ nĩ gũkuge kana nĩ mũthenya haya no nĩ kwaũra nĩ harĩgĩa waũri nĩ manyita ũguo nĩ harĩgĩa waũri nĩgetha hagĩa waũri rĩ haihũrwo na harĩa haraihũrwo rĩ nĩho tugaga atĩrĩ mũihũri no nĩ mũndũ ũrĩa ũkwambĩte kũhĩa na nĩgetha ĩihũre mũndũ nderagwo atĩrĩrĩ ngwetereire wĩruge warĩkia kwĩruga wĩke atĩa wĩihũre ũguo nĩ harĩgĩa na wĩihũri naguo nĩ harĩgĩa na waũri na ũihũri nĩgetha waũri ũyũ na ũihũri naguo ũtũrie nyũmba ĩno namo mata ma mũthuri ũrĩa rĩ marĩa marũmirwo nĩ mũthuri ũrĩa atigia rĩ matũme unyitanĩri wa andũ aya rĩ ũmatũrie andũ aya matikoranwo reke ngwĩre mũndũ ũrĩa ugaga nĩ mata ndakũrĩa irio ici ciatigio nĩ mũthuri tũu tũnini rĩ akoragwo agĩtũma mũciĩ wake ũre ndirenda kuga atĩ kũrĩa matigio no nĩ mũndũ nĩone na mwĩcirĩrie ũcio ũngĩ mũthakathaka atĩ tũu twatigio tũnini rĩ ndiũ niĩ nĩkĩ gatũmaga njigue ũguo ndĩ mwana ndaigua twĩrwo atĩrĩrĩ ici ndingĩnina akauga watigia nĩ ikũrĩo nĩ ũcio ũngĩ nĩ mwana ũraĩrwo amanyitanĩre na mwana ũyũ ũngĩ watigia nĩ ikũrĩo nĩ ũyũ no mũthuri atigia rĩ mũtumia augaga atĩrĩrĩ werĩa mũthuri ũyũ nĩ mũthuri arera werĩa ĩ tũguo gũtigia nĩ ngũrĩa tiakuga nĩ nyingĩ no mwana nderagwo atĩ mũthuri nĩ akũrĩa nĩ mwana wĩragwo rĩa watigia nĩ ikũrĩo nĩ ũcio ũngĩ aya manyitane mũthuri we anyitithanie mata make na mũtumia nake mũtumia nĩ akĩruga irio nĩ agũcũnaga mũiko nĩ macũnaga nĩ ithuĩ matonagia nĩ macũnaga meriko tũtarona mata maya namo manyitane na marĩ ũguo nĩgetha macoke ciana ici ciothe ciohane tarora kuma o mũthuri okire aheanĩte ũithe aheana nginya na mata make o marĩa kũhũthĩrĩte mũthenya wa mũtua rũru kuga nĩ ndakũrathima ahũthĩra mata marĩa o marĩa ningĩ makũgwetetwo mathaa mangĩ magwĩtwo ũhoro wa gũtua matathegi rĩu ũrore mata marĩa moka ningĩ kwarugwo irio nĩ mũtumia nake no thiũrũri wake arehera mũthuri ningĩ mũthuri arũma rĩngĩ ciacoka na gũkũ nacio ciana cierwo watigia nĩ ikũrĩo nĩ ũcio kaũndũ kau karigicania mũciĩ andũ acio matũraga maikarĩte ũguo kĩndũ kĩu nĩ mũthuri wambĩrĩria harĩa rũgongo aikũrũkĩte nginya ũmũthĩ ũiguaga ciana cierwo atĩrĩrĩ atĩ mũciĩ ũyũ witũ rĩ nĩ tũroranwo na niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩragiria mũiguithanie mũthuri akauga atĩrĩrĩ nĩgetha acokie kĩhumo kĩrĩa kĩa ũiguithanio mũciĩ ũyũ ndamwĩra inyuothe mũke nĩ ndĩramwenda gũkũ gwakwa mũthenya mũna mũthuri kiugo kĩu ahũthĩra nĩ ndĩramwenda gũkũ ona ndaũndũ mũnene akauga no kuuga uga mũranagia kĩciana cia nyina ũmwe reke tũthĩnje mbũri ĩno ĩkĩrĩo rĩ mũtumia nake arĩ riko na mataha mũtumia rĩrĩa rĩrehe mataha haha rĩ arĩtuhania na nyũngũ ĩrĩa yake ya iciarĩro nyũngũ ĩrĩa akũrugagĩra na mwaki ũrĩa rĩ na arĩtuhania nayo na gũcithiũrũra na mũiko nake mũthuri nĩ arĩcinyita haha rĩ tiwo kĩrathire ngoima nake nĩ arathire nake aratha rĩ nĩ arĩcoka nake no arĩrũma haha na irio iria rĩrũma irĩrigicania andũ haha ũguo ndĩra kuga nyũmba ona ĩkĩũranagwo rĩ mũthuri arĩ ona itemi rĩa gũcokanĩrĩria ciana ona arĩ mũkũrũ akamwĩra inyuĩ tondũ mwĩtuĩte anene ũũ njiguage gũkũ gwakwa mũkĩnegenania ndiramwenda gũkũ mweri wa kana ngamwenda gũkũ gwakwa inyuothe maoka magaikara thĩ haha ũigue makĩũrania baba arenda gũtwĩra atĩa kababa arakanĩtio nĩ ndũ wona makinya
undu wa mbere ona ithe ndakane ona ti chira munene ona makubangaga akamarora mwire ni inyue riu muranagia ki ni muithui uria twaiganaga ta inyura twendanite merwo kiuma kerwo atiredi kwaria muno to ni mukirehire lebuli iria ukola buli ni athinjwo guthinjwo ku kwaninirwo ni muthurire na ra ucio wake ngugete uigagwo hau utakeraga mboga ri kunyitithanagia andu aya mucio karungara gutire hindi tugacoka gucoka hakugaga atiriri uithe wathire ku uithe ura munene na tiaruge ona nyama ici athinja aratha ngoima tiatindirire ni anake ake macine magicina ni kwaraniria mararaniria uyu noyo mataranagiria uyu agatumuna ithe ni kiuterekera mwaki hala ndirona ukihoerera makarutithania wira uyu utaragiria uyu utaiguanaga noyo uithe uri ugacoka harende methia inaga rwimbo kaiga atiriri muthuri evata tondu muoyo ri ni arageria ciana ikwenire mabanga igacokano kinyira hau tuthire nginya riu ndarigano ni kuya kemenithia kia wonjoria mwagithio muno ni muthuri uratwira kuma kuria Taita Taveta witagwo Maina wa Ngaruro ni mugaciko wa bari ya Ithanga murataguo muno very nice ni aratwirora muno santi sana kauga no tuthiete o wega ni ngatho nyingi muno ndia twikirie na athuri me mitambo-ini maratuthikiriria maratwirorera na muno kaba guthikiriria ona muno makiria tondu haha ni hakuite bulitatha tono ngiye muthuri o abe gugigathie maundu maria mothe meguthie twigatwika ni tuko tutire na ciana ici cietagwo street families na street children ni muthuri egwo ni haria withaini uria ni haria mugongoni-ini uria kigongona na magongona tuikirie ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika.
1, 2, 3, 4. Open your arms. No manyu kuoneka matuko matanathie mareke ngore gutire mundu takamenya uma wothe mundu wa mbere kumenyaga kuru ari thogu. I know I'm not perfect. Mami go dale maraiko go iciragia. We tukai kwari uru iguru ria mami ndumuwi. nä ngatho nyingä må no nä gå ikarania na ithuä rä u nä å hutirie cia må gå nda na andå marauga he njenga no nyende kå menya kä rä a kä a hukå tå rä ciana cia ndigwa å yå å ngä nake å koria atä rä rä hi Mike, what about sisi wenye tumelelewa na single mother alafu wakubwa tukiwa wakubwa at the age of 23 baba wa kambo anaingia, what about that? Rä u nä magimarire må ndå ena 23 rä u nä må ndå må gima piå nä ä nä kå rä umä te goka må thä å ngä ka rä u cokie kä u å horo wa hukå ro nyambe njä re andå ndä ndakwaria må no horo igongona rä a hukå ro tondå twanaria na må thuri å gwä two Mathenge wa Iregi na nä njä kä te research ngamenya hukå ro ya må thia rä rä a ciekagwo nä igongona rä u rä a hukå ro rä a gå komia må thuri rorwo må no nguga tu rorwo må no andå matigatengerere tondå rä igongona akä rä a thikå 8 na hukå ro ya ciari erä makuä te yarä tofauti na hukå ro ya må ciari å mwe na ndarora kå rä a niä ngiuga meciria å horo wa hukå ro ndä kå rä a maragio nä spirit ya ithe kana nyina no mau mangä andå mathiä kahora tå thiä tu na mbere kwenjera kä rä ra gä kä no å ngä korwo må thuri nä akigire ciana må no rä no gå kä rorwo nä agongoni. Secondly, muthuri baba wa kambo tobe torore twamba kurora point ya riri indo iria ithano ngwirire muthuri ro akere kugongona na kuhe ciana kirira twi hamwe kwaura kuguo wauri na kwauru actually kirira kuga kwaura muthuri ya ne kuga ati muthuri ni agiru guthukuma na inukie kigwa tumekuwa kwaura kona makiruta merigo iria mundu oka nayo so muthuri nguru guthukuma na ruo na rirwo riri na aheo irio aihurirwo aurwo aihurirwo na rirwo gikano anyi twatroiga no wakwaro riri hau tu na garokomi niguo cio so mundu matano ni the most important thing mwana ena miaka 23 no warehe baba wa kambo gatakati kama mundu mothe matano ri 99% ya atumia aria marehaga baba wa kambo ri ni anini muno meyui baba wa kambo uyu ringi oka ni undu wa kindu gigwitwo bia tondu bia ndiri kuciekinyire andu aitu uguo na mutumia ndanenda kumenya mundu ekuingirana atia na ciana ici nanyita number 1 tondu muthuri uyu ena spiritual effect gwi ciana no twarora bia ena bia ne kuriha nyumba ne kurira ne guthomitheria ciana ndio ni kuhoro cio wakinyire na no ari thie haria nyingi cerehure mugunda baba wa kambo uyu ri ni akora mundu ahandite mbegu ni oka aikara nyumba imwe na ndekugura mutumia uyu nigetha muhiriga uria ri umwamukire ciana itiga ikara na mihiriga etatu ndigikara nyumba imwe na mihiriga ona iri ikara nyumba imwe ndu akuharukanio na magongona uguo ri hena muhiriga wa ithe wa mwana uyu ringi ari munjiru hena muhiriga wa mutumia uyu ringi ari mumboitawe na hena muhiriga wa mundu uyu woka ringi ari mwithirando tani riu mihiriga ino etatu ituraga bara nikio kuona riu me 23 years baba wa kambo uyu oka akagugira gacira karia kageragwo amaciare na mburi kwanza mbere nene ambe agure nyina acoke amaciare na mburi nigetha spiritually atuike accepted ni ciana ici acoke aheo migiro ni athuri
ati gwikahikia mutumia wina mwana ndukana muthomere mbere ya ciana ciake wirire ciana icio tondu ciana icio ni igakumena mwana angĩigua kiuga ndũrĩ ithe ni ugakumena nikio wagura nyina the next step tuciare ciana icio na mburi igongona ria mihitwa mugwanja na muhitwa umwe mundu akura githuri kia ngoima ukauga nie Karanja wa Mwangi ni ndamukira ciana ici muhiriga-ini witu wa aithira andu mbare ya mururia na ciana ici igigakararia njuge ndire ithe githuri giki gikikandea ugakura nie Karanja wa Mwangi ndamukira ciana ici muhiriga-ini wa aithira andu ambare ya mururia kwaje umetana na maritwa igikaga kumagaira igai nyameno ekandea nie Karanja wa Mwangi uguo igikamahitithia nyameno ekandea tondu urendu wihite pio nigetha du spiritually balance a shift ya energy utuike ithe not yoka we mutumia wina ciana igire ngima wambie kumuhura makofi mbere ya ciana wambie kumistreet ciana wambie kumuruma mbere ya ciana wambie kumwira ciana icio nati ciakwa cicokie kuria wacirutire ugukorwo mbembe ria turouga irorwo wega ukimikira depression uka kuraga handu ha gukuria uguo ni uheagwo mikana ono gikara kalio ni mutumia atia ugikambia kuga ciana ici ti ciaku nyame one gakuria tondu most likely kiria kirarehe thina umuthiri ni tondu we wokire nduramenya ni spiritual process he mundu wokire akihanda mbembe we wacoka woka ingira mugunda wambie kurimira mbembe ciene utahetwo rutha ni mwene mugunda mwene mugunda okamukwira na ategithi mutikurwa spiritual kihigi kiri ni kiwi biological father kana hihi mamu wao ni oi kwina biological father ucio ri ni spirit ena right ya go claim ati nda handire to hamwe kana yagurite nyina kada gurite nyina even spiritually ne go claim mwana ucio nikyo mwana ucio kugia mauthe maithe nikyo kurumirira irumi cia kwa ithe so ithe oria arahuka aclaim mwana ri mwana ucio atigaga kwenda baba wa kambo uyu murerete urahe nyina mbia uramuthomithia akambia ku gravitate towards kwenda kuria nyina baba itura wajiarire no na akambiriria kumwenda riu nigetha spiritually muthuri uyu woka ahote kurugamia muhiriga uria ri agune guka agure nyina wa ciana ici aciciare na mburi ugurani wambirire ni ambire spiritual process uria ngoma cia kwa igiukira kugira mwana ri cikahurwo broko na icingi kuria kwa ngomi ni gukorwo na miario muthuri wagithie ku nikio tuga uthoni nduigagirirwo ngi tondu twathi uthoni spiritual ntwa claim mundu ucio ogo tukwenda uthoni twambe turage uyu to maitha maitu kuria mbira ni marekira muhaka kiria ni marekira muhuri nikio twagihoro the parallel universe uguo ni hinya muno ukore ciana cia single mother wahika nacio ona stare ngima as long as ne ciarua ciambagia ku gravitate towards kuria wahandire niki tondu gutire kuria ko magongona nigetha rugamio no ta jokia tirire muthuri itone kimuri university no ni university ta jokia hariri muthuri uyu nioka ni ahanda mbeu ni amitiganiria ni athie mutumia onake ni athie ona muthuri ona dana mutonyi ona kwao mutumia ni acoka kwao mbeu ino yakura ikwa mutumia uyu na kamuthuri uyu miaka 40 kindu acoke urenda kunjira uria gutiganiria aria nyingi acoke guku wambe umenye twali horo spirituality jega ndirona mundu uciaritwo ndirona mundu uciaritwo ni single mother no ma single mother maingĩ ũngĩikara na mothe nĩ megũkũra nĩ marona traits kana marona mĩtugo ya ithe wa ciana ũrĩa original uwe na maũthĩ maithe thĩinĩ wa ciana ũguo mendanĩire kĩrabu narĩ mũnyui kĩu gĩkambĩrĩria ũguo harĩ mũkari kũgũthũka akona kĩgĩ nĩ egũkwĩra ndona maũthĩ maithe wa mwana ũyũ rĩu spiritually rĩ ririkana nĩ ma spirit merĩ makoma gĩko kĩu gĩa gũkomania rĩ kwĩna physical na kwĩna spiritual mwaciaraga spirit karĩa tugire twĩ hamwe ndathiĩ Mombatha mbegũ nĩ yakwa kĩrĩa kĩngĩtũma njage kũrũmĩrĩrwo nĩ mwana ũyũ nĩ atĩ mũtumia ũyũ acoka kwao eke magongona tondũ namo nĩ spiritual
Koguo angicoka kwao eke magongona. Riu angicoka kwao ri turani atiriri tondu nie ndathie ri na ngacoka ringi after miaka 40 kana njage ri. Acoka kwao ni gwika atia muru wa nyina kumenyeke mundu ni aragura mundu ukanda ndamugura. Miaka ni igana ni 10 riu. Haya mutumia orio ni ukuhika ni wethete mundu wa kuhikia. Akiheane. Akinya tumiaka twiho ithe wa brother yake aciare ciana ici na mburi nigetha riu tuhinge haria mutumia ahoe kirathimo kia mukomathi no anyita kirathimo kia mukomathi ni hena indo egutwara ahoya kirathimo kiu tuuga kia mukomathi aheo ri gegutuo mundurume ri kana kihi kia muciiri ciana icio riu ni ambiriria kubloka muthuri uria spiritually muthuri onake mundu nake gutuika ithe wa ciana ici ni brother yake ria nguru nayo neka igongona ria njiarano neka igongona ria njiarano ni aciara mwana uyu riu muhiriga-ini uyu wao ni acokia ciana kwao mucii no anyita na tona acokia mwana kwao mucii ri muhiriga uyu wake kuria mbirira-ini kuria ukiri-ini kuria maroho maitu maikaraga mihiriga nayo ni yaraniria tondu ngoima ni yatumwo ngoima ya thecwo ithiaga ni mwe wa ngoima wikaga atia uthiaga ugakinya wakira riu ndingaingira spiritual world akora riu maithe maitu kuria ikukiaga gihoro wa parallel universe kuri thia maithe maikaraga uria tuikaraga agikora magakimera riu ri. In fact, there is a movie actually. Yes. It's a parallel universe. Ni ona to mwanyo na ri ndinono huo na ndinagithinjwo ndio mathinja cia kuria no ni ndinathinja ndio matima na bata na nyama andu aitu ona matinanyo no ha tondu ni magethaga cira karia mwamonirie riu ri marauga atiriri we muhirigo wanyu ri mutiahikirie mwana witu na mauthe maria turona na mwana uria tutikumenda ntocokia mwana muhiriga-ini witu noguo muhiriga ukauga niguo tondu niki mburi kamera riu tondu riri gutakiri ndu itwaritwo na inyuĩ ni muoyo uguo ni muonaga wanyita mihiriga igekira wira nikio tugaga atiriri Njenga andu matangihota ku understand ati andu aria makuire ni maragia matiakuire magithira ri nikio megutura na thina na nituraigua ruo muno ati Njenga mundu ekanitha-ini miaka 10 mundu ndeka mahia mundu ucio igite mutheru na turite na ruo rwa ndawa na ndirenda guthie gwetha kirira to ndenda magongona ni athuri aria mekuria mbirira marugamitie kihoto kwi Ngai akahinga gutukumwe tu watha to ne araigua kihoto mwana waku ni anyuire bangi ni anyuire njohi andu matirahika na aciari ao maria kanitha na ni kanitha nginya umuthi mundu ni ikare thi yurie ka Ngai uyu atari tha ndamutungata ndaruta gicunji ndathie ku ndehinga na Ngai uyu karihaga wega na uru ni ndutite mugunda ngahe kanitha ka Ngai uyu atahana mundu aiko mundu ni iguaga thari ungijika wega gakwira thengi uri we wikite Ngai wega kuma wekaire tukanini ukihonoka ukiima ikeno nduri wanyua njohi nduri waura umaraya ureta ciana ciaku na kugiginyana oriri urorete kurikia wanyitwo ni ndwari ndiri ndawa ndagitari ndaramenya niki ka Ngai ucio tungatite atari tha ni ari tha ni ari gutugwatha na gwa kihoto riu hena kihoto araigua nduguritwo irua tire hoe kwina miruru kwina kina Ngai ni araigua thuri makinegena waregire kumahe njohi we ciana ni ikimenywe ona ungitura ukaire Ngai ni ahingite gutukumwe kwatha na nikio tugaga we kanitha-ini wathi wahoerwo wahona ni Ngai ona ndugatinde gwika kwetha karanja wa Mwangi wathi thibitari waheo ndawa wahona no Ngai ni ugi wa Ngai no ndugagiture ningi uhoirwo miaka 10 thina umwe kutu ni kuhinge riu ukawethe wacira wa Kiboi ukawethe karanja wa Mwangi tugethe gacira karia tugeraga ka maithe maitu nigetha twaririe maithe macio na twaririe Ngai ahingure gutu tondu tukamathaitha tumathikire tumeri nyuĩ munyu watu ciarire kirumi giki tuoka gukioya na ngoima ĩno nĩ nyuĩ moigire twĩkage magongona nĩ nyuĩ matwĩre tugetha thaai ya Ngai thaai wacira wa Kiboi akagera gacira tugeraga na ni ngagera gacira karia ngeraga ngamakinyĩra ngamera rĩu ri athuri nona mwana ũyũ no nginya ahone
tondu ntui kihonia Ngai witu akahingurira gutugwatha akaigwatha akahonia mundu simple no riu wagitura na thina omwe njenga nginyarira ati no gweterera tura wetereire waya gweterera nginya uthie mbirira. Sometimes you make a decision njokia hariri hali handu ngiciragia kugerera ongerera no kiongagirira ri tondu ringi warora ciana ugagicigwira tha no kaigwira ciana tha ndungu muno wanja taithio twika magongona njenga nyambe 30 seconds ni gutire handu njiguaga tha tondu twaragura tu tunaga mathina ma mundu ngera mundu tondu na ofisi Kiambu nikuo ndindaga ona ndoima hano kuo nguthie ati mami tuetekira tondu mwana waku ni turona tondu wa kindu gitagwo karmic energy muciari no wage kugerera kiria mwana aragerera no muciari ni we cause ya kiria mwana ucio aragerera no tuike muicio muthi na wage gukua ciana ciaku ikario ni indo icio watigire so ni kuragura turaguraga tukona maitu we nduri mugure na tondu nduri mugure ri hena mathina maragerera ciana nona tuthiaga magoka nginya ofisi tukamariria moko aigua mundu ni arega ni ndire wa kigongona kiu ni magongona ndire wamo ukakimuria maitu twike atia na ndire no hoti hau ni handu mariagirwo bia mwana ucio turagoruraga agathi kuhoerwo agathi ugo agathi agaku akagera ku agathi akahinyirwo ngoima kuria akigeria kweherera muciari uria no agakora maundu matiracenjia because the reason ndori akiuria giki ni ndwariri urathi uko ciuria iroka haha taru for example hai kimuri jitagwo Susan kuma Thika kiuria giako ni atiriri nilipata mtoto lakini mwenye mtoto hakunioa niliolewa nikiwa na mimba nikapata msichana na nikamuita mama ya mwenye alinioa ru mwena ihureria dana ugura uyu nagethi ru atiga uyu emurito uyu nake macemania nonge uma na bata na mutumia ahikio niguo tuyamwe amuhikia ri kana gaka gaciarwo ri uyu wa muhikia ri agatua nyina woyo niguo haya kiu ni kimwe hario kingi haha drona gitwarite muno nyingi ungi arauga uria nyina ahikire guku akihika guku ria muico ri agicoka ahikite maita matatu ria muico agicoka kuri muthuri uria wari wa mbere niguo agicoka agikua wa mbere riu mutumia uyu agikua athie gwa tatu acoka kwa mbere ri acoka kwa uria wa mbere akua athikwo ku niguo riu haha ni arorio atiriri nacio ciana ici ingi ciothe kuku kuothe athiete akihikaga ri na watia nacio ire nako haya u ni okane na mwana nyauma guku ningi ni athi guku ni agia mwana ningi ni uma guku ni oka guku ni agia mwana ciana ticio iragitigwo ithe mathina-ini maingi muno mathina maratwarithiririo ni aciari aya ucio niguo horo uri bururi uyu riu uguo maroiga ri acio ni ara mahota kwandika niguo bururi uyu hana no ningona kugeta kiu kiba ndakaraja kiuma githaka muno haria nigana njoke haha uguo ati hindi iria turera mundu horo wa igongona ri mburi irendwo ithie kuu guturagwo ni maithe maitu niguo karanja uga kuu maithe maitu maikaraga ri ni kuri rwario rwaku tukangirwo igwe ithiwe na uri wa nguru ndukoragwo kuu uri wa nguru koragwo guku turi uguo riria kwarutu igongona ria gutuma muoyo uyu wa kindu giki gikurutagwo uthi kuu kwi maithe maitu ri uthiaga na kihoto kiiganu kia kiria giatuma githie ndacemanirie na andu hindi ingi na noguo gukihana kaigua mundu akiuga nie ni ndirerirwo magongona twauma muthenya wa tumia twarire ora magongona na makinyitwo baru ni andu amwe no ari mundu ajongira kindumirira kinjira nie ndeiguire maningo kaigongona gitu tukikirikanira no rachokera njira ndahurirwo thibudero magongona ti mega gikoire atanajire atiri na njuri araigora ni ndikuga ndo auri ajira tu urugano ruu twagirwa magongona igongona ria tugwete twike gwitu ri Bishop waigua ndamwira ni ndiroka ku anjira uhoro igongona ndangera ndarigwa tiriri Bishop ri
nena gwake bishop uyu maundu make ni marathie wega gwake nikia tokite gwakwa acoke oke akwire we ndweke magongona kwanyu ndathikiriria woja wa mwiritu uyu kana nyina uyu ndathikiriria niki kirendeka madamera kwanyu boko bataigongona riri muthi mwike nie mutigeke gwitu thii mwike kwanyu mwethe muthuri amwikire na hau ona mwale muneho mukunjeta munjuria haguthia ate ndimuonererie na nie ndinie ngwika no inyue to kwanyu thii ndingeka igongona ninyu mugwika nie ni kumwira haha niu ajoke kuhurira thimu Bishop ni ahurira ajira tutigaenda magongona ti mega ndiro ndeugire atiriri matu matare marahio hari ndio kwamba uikara ugekanagio no rio ri meja kiuragithiririo ri no gakwiriria tucoke hari uyu no njitikiria hanini tu wakaire tucokete hari uyu ngena kimenyithia kia narua kia wonjoria soke tuingire hari uyu niguo If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called innocent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. Hii ni uwi ndiri miri ya gikiro kiega nibatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwitia ndume na ihenya, kwoguo igakuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiu iwe gukuhiriirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hii ni weiguite ciĩgie Kenya Airlift Program, mubango uria uteithagiriria arutwo a guku Kenya gwika kothi itiganite cia masters kuria USA. Niguo witikirike no muhaka ukorwo na second class division hari undergraduate major o yothe. Kwiyandikithia cerera rurenda rwitu www.kenyaairliftprogram.com kana uhure thimu 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Reke gwete. Ene kemurega tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira. Ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care.
karibuni goko Top Care mundu wothe ogurite buroti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie namo mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira buroti riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000 Tushara Royal Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa ohidi. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngũbundithia Purita arora gĩthomo kĩega akanjĩra nĩegwĩta borithi agacoka akarehe atumia rĩu nĩ hĩndĩ ngũmũherithia. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni KEBS. Wagura ukaheo warrant ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spar Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size iria urenda. Jenga na Capital Mabati. Nĩ ngatho nyingĩ mũno he ciũria nyingĩ nĩ ndona mũndũ ahora njĩra Jenga nipe namba ya Karanja Mwangi niko na swali so private na ciũria iria citumagwo haha nĩ ciũria deep mũno, you know, ciũria rĩngĩ ona nĩ njigua nĩ ndigagwo gwĩka atĩa tũhote gũcokia ciũria ici ciothe na ngũcithoma atĩa tũhote gũcicokia ciothe no mathaa nĩ mũrĩngĩ mathia magatukua kidogo. Tiriri uyu nake wagire nda na mũndũme fulani no mũndũme ũyũ ndamuhikie aithie oguo mũtai-inĩ aracemania nonge urenda kũhikania aramuhikia arathia aragira mwana kwao na aramuname no rĩu ũrĩa atanatwĩra nĩ kana nĩ erire ũyũ ũramuhikirie rĩ nĩ ũramwĩrire piyo mwana ũti waku no mũndũ ũngĩ hana ho atĩa rĩu rĩ onake no tũkũmũria ũndũ ũmwe hau gatagatĩ-inĩ ihenya rĩake nake kũnyitwo nĩ mũndũ makakomona ihenya na makagĩa ndarĩ na gũtirĩ ũndũ warĩtio na aciari rĩ hau hena mahĩtia abatie ambe atware mũndũ kũrĩ aciari na mathiĩ na ithe na nyina nĩgetha athuri aya nao mahingaige mbureki nĩgetha ihenya rĩrĩ nake rĩa kũmũhe mwana rĩkorwo rĩnyihĩte. Ningĩ ona rĩo na ihenya rĩngĩ nĩwona ningĩ ona atagĩte mwana ningĩ agĩa nda nĩ ahika kũngĩ ona ihenya ningĩ na atuĩka nĩ agĩa mũthuri nĩ kũmaanisha aramacenjia ta rĩrĩ torĩa ũngĩkĩra nguo kĩroko wona ndũnaiganĩra wĩkĩre ĩngĩ na acenjia na ihenya undu ni uthie kahora tondu we mwenyewe ti wake ni wa ithe agire kwendio ni ithe nigetha maundu matama matikae gugikorwo me maingĩ no ni atiriri na kiri na ndagwa tha ici nage ndari arage araciara mwana uyu na niguo andu aingi mahana ni gukira uyu ni umwe wa aria maria agĩa nda ya muthuri ungi no acoka hika kwa muthuri ungi na nda agĩa mwana ari amuhenia mwira ndero ni yake na magĩa mwana uria kuri ni ati mwana aciaritwo enda-inĩ iria ri na wahika guku ri na uma na ndari ndũngĩmũcokia kũrĩa harĩ mũkũhikia ũrĩa ũrakũhikĩtie kĩrĩa ũrabatara nĩ mũthuri amenye na amenya ũcoke ũtue o gũkũ atua no nĩ harĩ na ũndũ ũngĩbatie gũkorwo thutha ũyũ
muthuri ni undu wa igongona riria agatunga mwana ri nirio rigatuika ria rugamira maundu meri ria tunga mwana na ria ciarithania mwana uyu na guku kwanyu koguo ndakatuika wene ati igana kwa igana na kuria ni undu wa igongona riria gucia ni undu wa igongona riria guciarira mwana guku ri ndirigatuika niria mburi iria ya gutunga mwana ri ndirigatuika niria ciara mwana koguo hau ni hagiriru uguo hathiete no tiguo kwagirire tiguo kwagirire ati mundu akahika ihenya ri ihenya na akagenda ke hali kingi ukuritie gatagati-ini kau kende kiuria wakairia to ndamuona na eonea koguo mutikabe kumuhurira makamuhurira kabe kumuhurira eonea auma haha egucokia ciuria cianyu ciothe iria murenda uyu ngi nake ni uhikite maita matatu kahika ria muico agacoka guku kuria ahikite kwa mbere kumanagia na hau ri na kou nikuo akwira na ngiko kou riu ciana ni irorania atiriri tugwika ati ithu angi turia guku na guku mutumia ahika kwa mbere agia mwana ahika kungi na ahika kungi thina uria munene ni riri ciana icio rurio wothe ri itire na kuria cio na njiara na itio undu no we mwenyewe ri ahikete guku akahika uguo ciana icio ina maitha matatu agacoka ningi agacoka gwa ithe wa mbere uria wa muciarithitie mwana wa mbere na akakwira kuo na agathikwo kuu riu twakinya ha ithuĩ tuigananagia ciana tugaga nima ciana ni ciathii uguo ciathii no tuigananagia ciana na njira ĩno tugaga ciana ici ri ni muthuri uriku ugurite nyina riu tukariganirwo ni aya giothe na kwa mugiano gukwacoka na kwira ri niwe uma muthuri wa mbere akorwo ni akugura nyina ona ari mukuri ciana ici ciothe ni agucioya riu thina ni ati ugukora andu magiciria ati ici ciuma na miaka 10 ciuma na miaka 15 ici ciuma na miaka igana ciothe ni irajia kuga atiriri ni ndaciarirwo ni uyu ni ndaciarirwo no ti uguo gikuyu githiaga gikuyu kioyaga mwana na nyina na muthuri uria warikia kuracira ucio niwe wagire gutuika niwe ithe wa andu aya angi othe ni kuiguithio makuiguithio aya ngitia thoguo ni uyu nijo ni gukugia na mugucanio munene muno andu makirota mahinyiririo ni undu wa kuria no mutumia uyo nake ni athiete muno akauma guku na ndina uma gutire ruracio ruwe haha na rukoyo haha na rukoyo haha ruracio ni njui ruri uyu kumbe tondu athuri aria mai hau ri matingitekera kuoya ruracio maita meri ni moyo uguo koguo uria mwene na thiaga undu ungi no akorwo wake niwe waracirie no wa mbere uria wa kwira tiwe waracitie tutikorora riu guthikwo ni gutona ni kuri andu mariagwo ni hiti ona ni kuri andu mathiaga magatwarwo ona Karang'ata tutikorora kuu guothe ithuĩ tukurora kuu aciarĩirwo ri kuu uria waracirie ri ona angikorwo ti kwathikwo ri cio niwe mwene mutumia uyu aya ndenda tucokie ciũria ici narua uyu akoria atiriri komugweta ritwa no akoria atiriri ta njũrĩrie atiriri if a lady has lost her husband no ethe mundu wa gwikenia matekũhikania no intentions of getting married again okay mũirĩtu angĩkwĩrwo mũnini gikuyu-ini ni muhiriga wao tondu wa mbere ogoe na ciana tobe tumenye uithe wa ciana ici wiha ya agorwo ciana icio ni ciari baba ni aciraceirie agikua agicoka agitiga muiritu we munini uyu ri uyu mutumia uraceirio na agikirwo maundu maria mangi mundu njui araceirio na mugweta ritwa araceirio na agikirwo maundu maria mangi no muthuri urahurukire some time back that's okay that's okay kila riu agika na ati ogu agweta akugia modi ucio wa ruhiu ona guciara kana gwika atia matingiciara matue kwa muthuri uyu baritua kwa muthuri ucio wakuire uria wakuire nake muthuri uroka hena igongona mundu ekaga anyita no riu ni private tutingihota kwaria haha nigetha ngomire ya muthuri ucio wako mari ndikambiriria kumugia rikana mena kigongona mucie muthuri marari na kigongona na mukoriri ugo muthuri no nginya eke igongona nigetha ngomire yakoma tondu ngigiukire kome na muka tondu na mwiri ndi na wiru ndingigwa uru no riu ninge no nginya mundu ucio agere gacira karia kagiriire
migiro ya ciana kegie ciana kegie nyumba yo ku araingira no nginya arore muno tondu no nginya ahoe rutha rwa gutuika welcomed mucie wa muthuri muthuri ndakuite no mutumia ndari na mugiro wa gwikenia uguo kogo ndangioka guku guka nyumba kwa mutumia nikio turiga hau hena uhoro no he igongona rikagwo muthuri tondu na wakine wakwa ri igiko ndiraciara ri igikimwitikirio kia ciara na mutumia wakwa turiga area ngomi no nginya kumenyeke ni atia no anyita uria ndirauga no nginya kurorwo na ne ciaragia ngomi tondu isto hair signs turabona mugumo wagwa andu makaragura mbirire gakofoka egikofoka mwena wa right kana kofoka mwena wa left kana kofoke round heno ndu iratwira uguo nie ndaria na ngomi ndeka igongona ndathaitha ngai ngauga riu we ngai we niwe hotaga kwaria na ngomi icio ndiye kuria cire nyonia iga saini ati ni twaiguana ngona saini yakwa ngera muthuri wi sawa so kuingira kuria tikuo thina kugia ndugu tikuo thina ni atiriri hena ga process cultural kanini tu otherwise no igua mune athi kuya mukawene akona thina tondu ngomi riri oho no nginya turore niki agu ni gwika gwikenia guku ri koguo ni gukorwo kwina limit iriku okay so kiagi tondu uyu ni gucia mundu urenda cokerio muno ni ari tumiangite our mom Waithira died of respiratory problem at 41. My elder sister had a baby named after her. The baby died barely 3 months. The baby died barely 3 months old. They said it's pneumonia. My baby choked. My baby choked. We took her to the hospital and she was okay and breastfed. We came back home. She seemed to recover and still breastfed well. The baby was named after my mom and was 4 months old. The baby slept well. After a short while, I don't know what transpired. She started breathing abnormally, and then on taking her, we felt like something was choking her. Rushed her to the hospital, but she didn't make it. Is this normal, or is there something that needs to be done? I can tell you straight away, it is not normal. Secondly, it cannot be a coincidence that mwana uria watu ritwa ria mamu wanyu no gukua rakwa gwiciria uria kiuria kiu ndu akandu karia ngugite ka ngoma wahe mwana ritwa atonyagwo ni ngoma cia ritwa ri riu ucio ni oke kuria office njenga turore rikikira tuma ritwa ria mamu wao ende kuninwo tondu gikuo ni gituikaga a bit more worse thahu uria wi munene no guo kosaga maundu manene tu hamwe kana thahu wi munini utari urakura ni ungiona riu thahu kinite kunina ritwa ria mamu wao ati o mwana ciaro aturitwa ngania gakua o mwana ciaro aturitwa ngania gakua no nginya ukorwo hena kihoto kirugamie gia gutuma ritwa ria mutumia uyu ritigature ni oke Kiambu haria professional center first floor back wing first floor room number 8 professional center ni hosted DTB ya Kiambu na hiyo opposite divitari ya Kiambu ndauma hadrathi office na ndagoke wika tunaigwika ni mundu munini moke mena mama tata mundu ngiheka history kanini nitukaragura na tumenye ni kiritwa ria mamu wa rori but for sure hena kindu kiragiria at this point mama ti mutumia waku ni mama mama uncle asigukite atwina mama na ciana ukana todo ndege batikona history nene igera tuhote kurora kugo ona ize ngorwe muoyo ona ngwiciria nake agiukaruga nimesumbuka na convulsions since 2018 na daktari haoni any problem nimeombewa for long na kama jana nili convulse what could be the problem? Usia hana tani, usia dana hana rugano rwakwa, ndodo wa carbamazepine. I've used carbamazepine, Tegretol, this Kepra, no korol hena kindu githini wake. Ni dage ya convulsions, itana muone uhoro. Daruta hako sigethira. MRI was done, nothing was seen. CT scan was done, nothing was seen. Kirage kikia nyingira, dabiria wika magogona, dabiria kuheana kirira, dabiria kuyo academy, dautiro hako. Yeah. Hidio niguo convulsions ciathirire so onake no ketuge uyu arauga atiriri hikite kwa mundu miaka 20 na ndari athie gwitu na arumaga ciana akimeraga akimeraga matikana muciare
na alikuwa nimeoleka 20 years hajai enda kwetu. On top of that anatusingi watoto wakiwaambia wasiwai mzaa, nisaidieni please. Leule ni agerie muno na ihenya tondu kiu arauga ri ni ciana irerwo na ciana irerwo ni ithe mumuciari no ndu cio no ukumanyita ugo barauga matie muciaro gwa arabera ri horo wama na ba muciara ri makang'etherwo ndu ngi munene muno tugatula guku tugaga ni tukwaria ni tuguthondeka haha mutimio uyu ni acoke kuri aciari ake ere aciari rugano ruru na aciari matikurunyita no huthu ona aciari amwe no yonge makubatara macemanie maheo ndeto icio nigetha muthuri angikonda gutiga rugano ruru ri angikon niwe unogete ni mutumia uyu ri uthoni umenyo nete guika tondu uthoni tu wake we wira wake ni muhuthu muno okwendana no ndangituika ruciaro ruri aciara aruigirire miario miuru ya gukaria ruriri runi ruriri rwitu rugukorwo rukihuka hindi ria tureka uguo tutikarore na mbica yoyo turore na mbica ya ruriri nyumba ĩno na nyumba ĩno magũikara thĩ marore nĩ atĩa mũthoni ũcio ũngĩkĩrema rĩ athuri acio makomenya ũrĩa makũwĩka either makĩweherie nĩgetha mũciana ici cioke na kũrĩa ciehererio mũthuri ũyũ na magongona marĩa magwĩkwo matũme mũthuri ũyũ ndakanaikie rũhuho rũkore ciana ici thutha wake gũcoka kwao no ndirenda kwamba kũmwĩra acoke kwao ndirenda kuga o gũkũ arĩ kwambe gũthondekwo gwĩ kũu acenjie mĩario angĩrema rĩ athuri moe ikinya rĩa naihenya atacokia gĩkĩ oho akauga atĩrĩrĩ hello father in law alisema nisiwai mzaa what do I do ithe wa mucio waugire ndagaciarwo ri ni wamenya ni mundu uhikite mundu akiuga father in law ri ni kuga ni kuikahikite kuo baba muciari akauga wendo kananjiare ndaratwira wega atiriri acia ngi ni ugire ikaro guku no ndukananjiare ohoro uyu hana ithio ndo ucio athuri a mwena uyu ri ithe utiwe wokire kuracia guku ithe niwe wokire kuraciria muiretu nigetha hikio ni muri uyu ndigucirwo ni andu aya ngikorwo ndarake matirakenda ruciaro ri arekate kundu kuu ni undu aguikara ku aciare na aciara mwana ucio no akagea mathina maingi uthoni ucio ni ucirerwo ni nyumba eno na nyumba eno akoithe mumuciari ndara ici ciara we ndaramenda ri hatirĩ bata guikara kundu kuhana uguo uyu arauga ciũria igĩrĩ ngũnyitithania haha uyu akauga very deep conversation I think nimejua ile kitu inafanya nisiolewe na kyo akauga atiriri niki gituma muiretu ange muthuri ginya akinyie miaka bote bai guciara na kuhikania karaini kau gothe kaumaga kihiko kira kimbere kihiko kia nyina kana gio cuwe giakorwo gigitheru na kia nyina gigitheru muiretu no akuhika no ne muthuri na maturanie no giakorwo ithiko ire mbere ya giki gitiriho kira kianyira hatire na kuga hatire tikuga ate matikararagia na maikararagia no tikiega kana tikiracie kana ni kiameraniro kana kiarumaniro kana giekirwo atia kiu kihiko no nginya githaria giki gia ciana ici no iko ona arume ara maciaritwo ku na no makwa gaka kihiko gituragio ni kiu kingi kiuma mbere uguo ni kiu igwa woka tariu ria ukite office twamba ukuria tiri tuguo kala jaruga mundu okaga na nyina na ithe niguo wega muno nigetha ukorio na hau mbere inyue mwakinyanitie hana ciari inyue na inyue kwari mikamba ya nyumba eno nigetha tumenye nikikira tumaya mage kuhika uguo gikorwo haha maitho maitu ni marona na twaragura tukona andu aya matirahika na matirahikania ri heke iko githaruku wa mbere maitho maitu no mage kuona no heke iko hatari uguo agitua guthondekwo nikio mundu enda gukena mundu ungi uri mbere yake ndagoke wiki haha mbere ni haguthondekwo na hathondekwo kihiko giki no kugia na kiagirire no kia guthondekerwo na haha mbere tutingithondekera haha na njira ngene kuga atia no nginya hage andu maguikarania matari thimu-ini makwirana gwathiete njira ria tukugerera ni andu maunite iru no mangirana na thimu sijaolewa sijafanya nini ndongirwo olewa acha nitukwenda tuikare thi niko tuga hatiriri twaranirie na mundu wake etikira oka kuhoya kirira ri kirira kiria kuheo turu ni manijo ni matwitikitie ni matuna guku kwa inoro ri kiwa muheri mutitwita haha tumwe na nganja na igwi ni njui ni moya ati mutwita haha na gitio kinene na mukamenya turamenya gutura twamera ri ni matige guthie ku doubt na njira ya guthie kuga atiriri ndathie kuria muthuri ungi muna anjire riu kuingirwo ni irira ta 10 wage guteithika itondo ukuria ukana tojo rathiete kuria ndamwira ndamwira anjire ndathi kuria bishop bishop arakamwira tigana mo akaragetiga kogo ndungithie kumakirwo wamakirwo no kuingicwo itondo takumakirwo wagithie gutwara marking pen kamakirwo marking paper kiuria kiria tukuritie kia mutumia wa ndigwa kana no acarie mundu ngi
magikiria ndugu na matikahikanie kamaikia message kihingurite ciuria ingĩ nyingĩ mũno nyambe ngwĩre hau 30 seconds mutumia ũyũ nĩ wandigwa mũrũme nĩ akua nĩ kĩmũrĩ nĩguo ugire na mutumia ni sexually active kuu nĩ kuga mwĩrĩ wake nĩ ũrabatara twĩ hamwe haya gĩkũyũ rĩ kĩoigaga atĩrĩrĩ mutumia ũyũ no nginya athikĩrĩrio tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũgũbatara akomanie na mũndũ rĩ na ndarenda ahũrwe ũmaraya rĩ tũgwĩka atĩa kanitha yugaga atĩrĩrĩ athiĩ kanitha-inĩ ahikio nĩ mũndũ ũngĩ no igũrũ ndarenda kũhika tondũ nĩ mũracire na akagurarĩrio athiĩ ahikio nĩ mũndũ ũngĩ rĩ tondũ angĩhikio nĩ mũndũ ũngĩ ona meke ũhiki wa kanitha mũtheru nĩgetha rĩu atĩ metĩkĩrio gũkomania rĩ nĩ kuga nĩ atunya mũthuri ũrĩa ciana ũrĩa wathire mbĩrĩra ciana ici ciagĩa baba ũngĩ nona mbara nĩ yambia tondũ ũrĩa wĩmbĩrĩre kũũria atĩrĩrĩ na kĩimba gĩticiraga nĩkĩ gĩatũma mwanyarara nĩ ũndũ wake nĩ ndokire ngĩracia rĩu tondũ ndatunyirwo mwĩrĩ mũirĩtu ũyũ athiũria pastor kana no hike pastor mwĩra andũ matigithanagio nĩ gĩkuũ ora hanini andũ matigithanagio nĩkĩ nĩ gĩkuũ tondũ kũringana na ndini rĩ mũndũ akua nĩ athira athiĩ gwa Saitani kana kwa Ngai kũringana na Mũgĩkũyũ rĩ mũndũ akuaga nĩ kĩmwĩrĩ gĩkuaga njugire tũrĩ andũ ũngĩgira mĩrimũ ũcare no ikare haĩ na ciĩga ciothe ũguo mũndũ kiugo kĩu mũndũ ndarĩ onwo na maitho mũndũ nĩ spiritual nĩkĩo tugaga ngoma tugaga spirit so twega atĩrĩrĩ ũyũ wakua mwĩrĩ rĩ then atunywo ciana rĩ mutumia ũyũ rĩu matũraga mahũraga ũmaraya mehithaga tondũ mũhĩrĩga ndũkenda kũigua kanitha ndĩkwenda kũmũigua rĩu ahũraga ũmaraya chini ya maji na agatũrehithĩte ũru mũno nĩ merwo ma tũmahekĩrĩra kĩrĩa gĩkĩa ugira kwa heri hau nĩndoka ugira kwa heri hau nĩ ngatho mũno mwĩroreri wakwa njĩtagwo Karanja wa Mwangi mwĩthĩra andũ a Mbarĩ ya Mũrũria na ndakena ndamũcokeria ngatho nĩ gũtwĩrora na gũtũthikĩrĩria niyo ngenda kunyona no uthie YouTube na ukora mbica ciakwa utaipu Gĩkũyũ Academy no uthie kũrĩa TikTok utaipu Gĩkũyũ Academy na no uthie Facebook utaipu Gĩkũyũ Academy ni ukuona group ĩna andũ 118 request ku join tũrĩaranagĩria mũno no ngenda kunyona mũno namba ya thimũ ya office Gĩkũyũ nĩ mũndũ ũngĩ ni 0721 479 310 0721 479 310 twina thukuru jega ya gũthomithia ciana kĩrĩra nĩgetha rũthiomi rũrũ rutikore na twĩ harĩa Garden Estate Academy every Saturday from 4 to 5:30 karehe mwana kainithio kanyoni kanja na tũrĩa tũngĩ nĩgetha atige kũina ici cia Nigeria ofisi yakwa ĩ Kiambu thibitarĩ ũngĩthiĩ ũrũgame Kiambu thibitarĩ nĩ ũkuona DTB ũingĩre na nĩ ũkuona kiddies hau ũingĩre uthie back wing na kũrĩa thutha wambate first floor namba 8 guko kwa left hau niho kũngora thutha ndagĩka cigana ona ndagwa mĩtambo-inĩ all right thank you so much sawa ukiwa kwa heri ngatho nyingĩ deretio ya mũirĩtu ũcio yahingũra maũndũ maingĩ gwĩciria nĩtũkamĩaria hĩndĩ ĩyo tũkambĩrĩra nayo ya mũtumia ũkuĩrĩirwo nĩ mũrũme tũkamĩaria hĩndĩ ĩyo niĩ ndona ũrĩa hingũrĩte no tene kũragio mũndũ atĩrĩrĩ no twatiga arorage mũciĩ ũyũ tondũ mathaa hatirĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkuga atĩ nĩtwakenwo na ithuĩ niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ngoragwo ndĩmũgathigia ngoragwo kũra Rũirũ bypass ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũnyona wandĩke Wachira wa Kĩboi YouTube na ũkĩrorere kilipu nyingĩ mũno ikoragwo kũu Wachira wa Kĩboi YouTube Facebook Wachira wa Kĩboi no like page ĩyo hau hangĩ gũcoka ũthiĩ TikTok wandĩke Wachira wa Kĩboi nayo nĩ ũkũmĩkorwo mĩboro kuma hau nyonekaga Monday and Tuesday Rũirũ harĩa wakinya bypass yo hau hakuhĩ hũre thimũ wĩ hau thimũ yako ĩkũywo nĩ mũirĩtu na mũirĩtu nĩ agũkwĩra ũrĩa ũkũnyona namba yako ya thimũ nĩ 0728 123 600 0728 123 600 ngatho nyingĩ thayo asante sana mwagithio nĩ mũndũ wĩtwo Kathy arauga lovely show on Kemore and I like the questions you're making us understand more akauga no tũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo keep up the good work asante sana ngatho nyingĩ mũno Kathy nyuothe mwako mũkĩaranĩria na ithuĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno waingĩra kũrĩa Facebook kũu nakuo ciũria nĩ tu wacoka nyingĩ mũno ũyũ ũngĩ nakuo ciũria ciyũire kũiyũra no rĩu tũgũkinyĩria hau mũtindie thayũ
mulime gukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tucemanie Sunday thiini wa tabarira ya Kiririmbi ni twako tukirora niki kiraria kiria kingi kuria thiini wa Jubilee no urenda kuruta aria angiku ni twakorwo na umwe wa wakiri wa President Uhuru Kenyatta retired president na no twakorwo na amwe a murengo yungi ni twako tukiaraniria tucemanie thiini wa tabarira ya Kiririmbi muthenya wa Sunday kumanagia na haha mutware mwekwe mweginya mutho no rionge wa studio kuria nyingi mundu gwitwo Haruni Njoroge etari Haruni nigwira ni ndimamo itwetagwo mama Haruni ko rege gwitwo gujigwa tandao tengora koguo karibu thenge muno Mike gwiraga andu ni amwe no haria jigwa twakite ni miamuko ka ni miahu ritwa tari uguo no tukoragwo turi amwe ni muhurunjuko ni haria maundu maratutwara ni uria maundu matutwarite amwe itu tugikora kuria Rift Valley Laikipia tugigutiga haha Kiambu ni mukendiga haha riu maundu agime Murang'a maundu ta macio mothe Namba no tugienjera ri tota ukora o kaundwe nituriaria icio riu uria maugaga na guku barabara-ini maugaga nituriaria icio chini ya maji ndakena muno ni mutu twarite wega na athuri acio asanti mugitubundithia kirira o muthenya tugathie tukiohegaga yes ndero wina matura maigana no guthie live ni tukwaraniria na tukuhiuka kuria Nyeri mitambo yetikira na ndirecira no tuguthie Murang'a no tukwambiriria guku county-ini ya Kiambu asanti na tukiingira mohoro-ini maitu imwe kwa imwe maya matha ithano handu-ini ha Njoroge wa Githĩnji njitagwo Harun Njoroge wa Maina maabitha a borithi mwena wa Gĩthũngũri kaunti-ini ya Kiambu ni mambĩrĩirie uthuthuria wa njohi njũru iria irerĩkana gucũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ gĩcagi-inĩ kĩa Ikino eri acio magikua na wangi atandatu makomete thibitari wa Kiambu kuria marathie na mbere kwamukira urigiti uthuthuria ukionania ati njohi ino yarehirwo itura-ini riri ni ndereba umwe wa rori ya mirigo kuma ithuiro ria bururi family cia aria marakuirirwo igitariria kigiriko kiria iragerera tumeangaliwa. Mimi sina shida yote, mimi pande yangu sina shida. Juu hata mimi pombe ile nakunywa hiyo tu hii makali tu kwa baba. Hakuna pombe ile mimi nakunywa. Lakini ile iko wameweka nini sahihi. Si hiyo ya kwa majani huko sama libogani. Na kufikisha sasa hii pombe imeua watu wawili. Mmoja ndio wako hali mahututi, lakini wengine wa sita bado wameelekezwa katika hospitalini, na bado tunaendelea kusaka wale wengine wako kwa hii mtaa, tukisaidiana na wamama. Saidi wamama wako na uchungu wa hawa watoto. Sasa tunaendelea na mbele ya kusaidiana, na bado tukiwashaka bado tutawapeleka ndani. Inauzia hapa kwa barabara na chondo. Alafu ukiambia polisi ate ukienda kuambia mtu wa serikali hawezi kutambilia hiyo nini. Sasa mnatakaje kama wakati wako? Tunataka sheria ichukue mkono ichukue. Tugitigana na ripoti yake ha kaunti-ini ya Kiambu tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri. Munini wa president Rigathi Gachagua ari cukuru-ini wa kothi cia moko wa Mukurwe-ini na kuria agukorwo ari mugeni wa gitio arutwo makihumbo thumbi thutha wa kurikia mathomo mao. Rigathi agucoka athie cukuru-ini cia kothi cia moko cia wa mutitu na kaheti riu tuthie kuu kaunti-ini ya Nyeri kuria Mukurwe-ini tuigue maria marathie na mbere gukinyeria mahinda-ini maya. Munene muno twigakinya hau turakinya umuthi ugwe turakire muno na tukuga ati tukumene tukumathura ithwe na tukumaniriria tutikwaria muno tutikaria muno. Thank you muno, Your Excellency. Okay, thank you so much, Your Excellency, the Deputy President of this Republic, Mheshimiwa wa itura riri, abunge wenzangu, viongozi ambao wapo hapa, wa kiserikali, wa kanisa na wa county
na andå a må kå rå inyuä othe må rä ega njä tagwo Njoroge wa Wainaina ndä må mbunge kå rä a Kieni. Your Excellency, andå a Kieni nä mamenyire nä ngå ka gå kå tondå nä ndekerire woro-inä. It is full. Ugeithie deputy president, ugeithie deputy president, ugeithie deputy president. Watu wa Kieni wanakupenda ajambu. Oguo tu ni makwendete piu. Tukiri guku, Your Excellency, nigetha tunyitirire wira urarutwo muno na andu mukuru-ini ni muri bahati ya gukorwo na mujumbe tikagucia. He's a wonderful leader. Locally, wanatwikuria parliament. He's a wonderful person. Na ria twena maundu Kieni ni ukagutuikaria. Your Excellency, twiguku nigetha tunyitirire githomo na no ngukite guthoma uria githomo kirekwo guku. Future ya githomo thiini wa Nyeri County ni njui ni witikitie na uria kuri ni ati thiini wa day education system. Doma haha, Your Excellency, no jago gutindio muthi tondu I have a similar but a smaller event than this. Kabraini Secondary School ngithii gu support githomo na kunyitirira ciana citu. Your Excellency, metha-inĩ yaku harĩ marũa njigĩrĩire hau ũngĩthiĩ ũmathome na wĩtĩkĩre no ũke tũtinde nawe Kieni mũthenya ũmwe mũno makĩria tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩa ciana 2,000 young men and women tũramahe short course twĩna Nyeri National Polytechnic na Polytechnic citu ciothe. Macio nimo marathie na mbere kuria mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri kuria igongona riu rihumbitwo riri ni munini wa president Rigathi Gachagua. Andiki aitu Martin Munene na Ephantus Maina me mwena ucio ni megutigirira ati riboti yo ni twamwamukira na njira ithiranite thaa 7 na ona guthii uguo na mbere muthenya ugithie na mbere na gutanuka. Turore cia mathako. Coach wa tene wa timu ya mahenya bururi-ini na mutengeri wa tene Mike Kosgei ni orite ministry ya mathako na thirikari ciikirire mawatho maruru ma kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kuongerera mikiha hinya kuri athaki na makiria atengeri. Kosgei augite bururi uri hatikaini ya gucamba na kuhingirwo mathako-ini mothe mathi ni undu wa athaki amwe a Kenya gucukirwo na gukurikana ni mahuthigi kana ni marahuthira dawa icio. Mimi naona Kenya itaanza kuisha kwa maana hakuna mtu yule ataweza kuwa champion for some time kama Kipchoge Keino, kama Henry Rono na wengine, kwa maana watakula hiyo vitu na hiyo vitu ita last for short time. Wale wanasimamia riata ama coaches ama nani wote wameanza kuwa cartels. Hakuna mtu yule utaweza amini. Labda utafikiri ni athlete anafanya hiyo maneno na kumbe wale wanafundisha hawa ndio wanafanyia hiyo wapate pesa ya haraka. Unajua kila mtu anataka pesa kwa haraka. Kama wewe si mtu ya riata, unakuja hapo kufanya nini? Unakuja hapo kutengeneza pesa. So na huyu ni mkimbiaji. Utafanyaje kama umejua mkimbiaji unataka pesa haraka na akikula hiyo kitu ataweza kushinda na apate pesa na mumalizane. That is the problem. Ile kitu lazima ifanyike ni to clean up the association and to clean up the coaching system. There is no coaching system. There is no coaches association kwa hapa Kenya. Ilienda wapi? Na tena watu ya ofisi like Athletic Kenya, kwa nini wanakaa kwa ofisi more than 20 years? Mtu mmoja anakaa hapo. Ni thaa 5 na ndagika 19 macio nimo mahanikite gukinyeria ihinda-ini riri no ndugathie haraya ni amu thaa 7 ikihanda gucoko haha na mangiru maingi maria tugukorwo tukuhaririirie mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho. Ugie na muthenya mwega. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina.